Good. Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno Inoro rũcinĩ yambagĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Ithaa rĩa mbere nĩ mohoro na kũmuramura magathĩti. Ithaa rĩa kerĩ na rĩa gatatũ tũkũrehagĩra ageni arĩa we mwenyewe ũmetagia gũkũ studio na njĩra ya SMS 22488. Nĩ gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩamũkĩra mũmbunge wa kaunti ya Kiambu nĩwe wĩtagwo na gĩthũngũ woman rep Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba arĩ gũkũ studio cia Inoro TV tũcire cia Kiambu na cia bũrũri na kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo njĩra nĩ hũthũ mũno ya kũria Mheshimiwa wa Mũcomba kĩũria na nĩ harĩa ha SMS. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ wa Kiambu ta Gathoni wa Mũcomba na atiga anjĩra ndĩmũgeithie horeire. Mheshimiwa wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ ndacigua ngeithi. Ĩ, nĩguo. Cinginyĩire tene na ndĩ mwega. We wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona ndirĩ na ũru. Mĩaka mĩingĩ. Ĩ, mĩaka mĩingĩ. Tũtonanĩte ũguo kuonana ũguo. No, no Ĩ. nĩ nguonagĩra haha TV-inĩ. Thengiũ. Ngakĩona kĩhara no kĩraturũkia. Ĩ. Ngakĩmenya tũindo no tũrongerereka. Ĩ. Ĩ. Ngwĩrĩga hĩndĩ twarĩ Ngogoyo night. Ĩ, Nĩwokĩte kũrĩa Ngogoyo itũ. kũrĩa Kasarani. Ĩ, Sports View. Ĩ, Sports View. Ĩ. Ĩ. Na ũkĩamũkĩrwo wega mũno nĩ andũ akwa. Nĩũĩ nĩ njũki nĩ ndĩa nyendete nyĩmbo mũno. Ĩ. Mũno mũno. Ĩ. He kĩndũ njugaga itangĩeheranio nakĩo. Ĩ. Ngai na nyĩmbo. Ĩ. Indo icio igĩrĩ. Ĩ. Nĩ nyendete Ngai na nĩ nyendete Ũkenda nyĩmbo mũno. nĩguo. Nyĩmbo igũkenagia na kĩ? Tondũ nderwo Niĩ- ũhoro wa Wanja, Rosa Niĩ nĩ Kĩnuthia. kũmbwo nyũmbĩtwo nyendete nyĩmbo. Kuma ndĩ mwana mũnini. Baba witũ arĩ mũndũ wa nyĩmbo mũno. Ĩ. Nokaga ũtukũ e ikeno-inĩ ciake agoka agatũrehera ikeno iria ima nacio. Ĩĩ. Nĩ wona mũndũ ũtindĩte na ikeno agacoka akamũrehera ũtukũ. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria akĩngwatia ikeno icio cia nyĩmbo. Nĩguo. Ahũraga nyĩmbo iria cia kĩnanda gũgakĩa. Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩ kairĩtu kanini. Koguo nyĩmbo iria Kabisa. ciarĩ cia tene cia Kamarũ, cia Wahome, cia DK. Nĩ ũiguaga rwĩmbo rwĩtagwo Mũkũnũ? Ĩĩ. Mũkono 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 nĩwona ũrĩa twainanga mbembe ciene. Nyĩmbo icio ciothe nĩcio ndakũrire nacio. Nĩguo wĩ mũngogoyo biũ. Cia Wateira, George wa ĩĩ icio ciothe koguo Nĩguo, nĩ nyendete nĩguo. nyĩmbo mũno. Thengiũ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, warĩ ta ithuĩ, warĩ mũtangathi, ũgĩcoka andũ a Kiambu magĩkũhe gĩtĩo kĩu magĩgũthura, ũgĩtuĩka mũmbunge wao. Gũ transition kuma ũmemerekia-inĩ na gũtuĩka mũtongoria, gũtuĩka mũteti, gũkorwo wĩ mbunge ya bũrũri, experience ĩyo ĩhana atĩa? Nĩguo kĩndũ gĩtagwo culture shock. Culture shock. Ĩĩ. Aha. Culture shock nĩyo ĩkoragwo ya mbere tondũ ũmenyerete wĩyathi waku, Ane, ĩĩ. ũmenyerete gũthiĩ kũrĩa wendaga, Ane. kwĩhumba ũrĩa wendaga. Ĩĩ. Rĩu rĩu Kwaria, nĩwaigĩrĩrwo handũ hangĩ rĩu ha kũmũrĩkwo. Handũ ũrathiaga ũgaikara thĩ na atumia a thoko mũkarĩa ngara mũgĩthekaga rĩu ndwĩhota. Ĩĩ. Handũ ũrathiaga caruni ũgathiĩ ũkarĩa regeca ndwĩhota. Ĩĩ. Rĩu ũguo nĩguo gũgĩkoragwo. No njugaga atĩrĩrĩ Kamau, Ĩĩ. gũtirĩ njui ĩtarĩ ĩtakoragwo ĩ njui hũre. Nĩguo. Kũrĩ hĩndĩ ya kũhumbĩrwo na mathagu na Ĩĩ. kũrĩ hĩndĩ ya njui kũhũrwo nĩ nyina Ĩkeyethere. ĩtuĩke ya ĩbarita barita. Ĩĩ. Ĩgĩtuĩkire njui hũre. Ĩĩ. Ĩni kaingĩ gĩtũra ithagu-inĩ. Aca. Ĩni. Na nĩ njokagĩria andũ a Kiambu ngatho mũno Ĩĩ. nĩ tondũ nĩ maiyũkirie na njĩra ya mwanya mũno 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 mũno. Angĩkorwo harĩ mũndũ warĩ na ihinda ihũthũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya campaign niĩ, Ĩĩ, ĩĩ. tondũ andũ nĩ maiyũkirie na njĩra ya mwanya mũno Ĩĩ. mũno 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 na Ĩĩ. nĩ njokagia ngatho. Ĩĩ. Na nokĩo wonaga ndĩtungumanagia ũrĩa ndĩtungumanagia. Ta rĩu njũkĩrire 10 tondũ nĩ ũĩ niĩ ndĩ mũjumbe ũmwe wa arĩa anini mũno maikaraga thĩinĩ wa kaunti kũrĩa mũndũ athurĩtwo. Ĩĩ. Ajumbe aingĩ matiendaga gũikara kũrĩa mũndũ athurĩtwo nĩ ũndũ wa Maikaraga Nairobi. gũthumbũrwo, thumbũrwo. Kũrokerwo. Kũrokerwo, he ngari mwana nĩ arwarire ũtukũ, tũrutĩre mwĩrĩ wĩ thibitarĩ mocarĩ. Niĩ ta niĩ njikaraga hakuhĩ na KU. KU mocarĩ ĩno ĩrakirwo. Ndũrĩ wona pressure ta ĩyo. Ndũrĩ wona pressure ta ĩyo. Kwa Gathoni nĩ kũrĩa. Ĩĩ, kũrĩa Nĩ nĩkuo kwa tũmũkore. Mũcomba. Ĩĩ, Tũikaraga na tũthiĩ Mwaũra, kuo. senator. Ĩĩ. Mambaga makagwa kwa Mwaũra, magacoka Ĩĩ. magoka gwakwa. Ũmahe ũteithio. Ĩĩ. Na rĩngĩ ndũngĩhota othe. Ndũngĩhota othe, no reke ngwĩre, mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ĩĩ. Na mũndũ wĩ ngoro ya andũ, Ĩĩ. ndangĩhota gwĩthema. Rĩu niĩ njikaraga kaunti. Koguo nĩ ũrahiũ ũkĩhũra mbica ũkĩnjĩra njũke haha by thaa 1 na ĩtigĩtie. No nginya ume kũu ikũmi. Ndĩhingũrĩire thaa cigana? We. Ndĩhingũrĩire Nĩ tene. hakuhĩ o ũrĩa umaga o nawe. Thengiũ nĩ gĩtĩo kĩu Nĩ Ngai. gĩa gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka na ũgakinya oro Thank you. gatene. Thank you. Ndĩrenda tũthiĩ tũthiĩte ũguo tũkĩte maũndũ-inĩ marĩa ũkoretwo ũgĩkĩra andũ a Kiambu. No nĩ ndaririkana waingĩra rĩ, mwaingĩrire na United for Kiambu. Ĩĩ, ũiguano. Ĩĩ, mũiguanĩte. Ĩĩ, twarĩ ndũgũ mũno. Gavana wa Ititũ, gavana rĩu ũrĩa wĩ kuo Nyoro, Gathoni wa Mũcomba, Karũngo wa Thang'wa. Ĩĩ, nĩgetha mweherie Kabogo wa Wanjirũ. Twamũmbanĩire, no ndũĩ nayo nĩ mbogo. Mbogo, mbogo ndũĩ ndĩrendaga gũticwo. Ĩĩ. Nĩ wathiĩ kũmĩthĩnja nĩ ũmĩthĩnja ũrĩkĩtie. Ĩĩ, Ĩĩ. mũkĩmĩũmbanĩra mamwe. Na mũtitũranagia Rĩu rĩu? Nĩkĩ gĩatũma ũcoke na kũu rĩu? Tondũ ka history nĩ kega. Ĩ. Ndĩ mũrutwo wa history. Tũmaũndũ tũmwe ti wega gũtinda he kabuku mũndũ athomaga akaigua rũngũrĩrwo ĩ, agatigana nako. Rĩu ũrenda tũthome kabuku kau gakũrũ Ĩ, nĩkĩ? Tondũ Wageithio nĩ Joe Mũndia wa Rũirũ. Ndageithĩka. Na mũthuri ũngĩ wĩtagwo mũrata wakwa mũno wa kũrĩa Ngewa, wĩtagwo Muororo, mwanake mũnini. Wa kũrĩa Ngewa. Ĩĩ, wa Ngewa. Ĩ. Anjĩra ndigĩrĩre nĩ ndakinyia ngeithi icio na anake Thengiũ. ake othe a nduthi. Akoragwo e chairman wa irima rĩa nduthi harĩa mĩtahato. Rĩu arakĩnjĩra mokĩrie tene na nĩ maratũthikĩrĩria na nĩ Thengiũ. maratuona. Ndageithĩka. Rĩu Rĩu gũkũragia rĩ, icio ĩ. Icio cia ũhiki wa United for Kiambu rĩ, warĩ ũhiki na ũhiki ũcio ngwĩciria no maguta ũtaitĩrĩirio, tondũ nĩ twarĩ na mũhunjia twathiaga nake wetagwo Gakuyo, no ndaitĩrĩirie maguta ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ũhiki ũcio ndwaikarire. Haithuru nĩ Nĩ twagĩkire gwathire ũrĩa ũrĩa twekire. Na rĩu No mathĩna magĩgĩũka, ona gũtirĩ kũndũ andũ maikaranagia hatiagaga handũ marĩ komorania, mũkaga kũiguithanĩria tũmaũndũ kana mũkaiguithanĩria mũndũ ũmwe akamũrũga. Rĩu harĩ ũhiki ũcio rĩ, he mũndũ warũgirie arĩa angĩ, na rĩu akĩrũga arĩa angĩ, nĩ ũrakĩmenya wĩra ndũngĩkĩrutĩka. Ta niĩ twanjirie gũtindĩkana nake nĩ ũndũ wa haro iria twarĩ nacio cia rĩrĩ gũteithia anake aya anini manyuĩte njohi na bangi, mũbango mwega wa kũmateithia, tũkĩaga kũiguithania, tondũ niĩ kũringana na philosophy ĩrĩa niĩ ngoretwo nayo na gĩthomo kĩrĩa niĩ ndĩ nakĩo, Kamau, ngĩririkana ona rĩrĩa ndatũraga gũkũ kwa Royal Media, no ũririkane nĩ twaitaga njohi kuma kũrĩa Embu, tũgoka tũingĩte Kĩrĩnyaga, njohi twetaga makavo. Mbara ĩyo Ũcio nĩ ti ũhoro ũmĩrũĩte. ndanjĩrĩria atĩ tondũ nĩ ndathurwo. Aca. Twatũrĩte tũrutĩte wĩra ũcio na inyuĩ, okorwo no ũririkane wega. Na niĩ nĩ thomeire wĩra ũcio wa psychology, ngathomithio atĩ mũndũ wĩna thĩna wa kũnyua njohi rĩ, he maũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩka nĩgetha ũmũthondeke, nĩgetha ũcoke ũmeke. Na rĩu mũtaratara ũcio wa gũthondeka nĩguo watũmire tũrĩmanwo na gavana ũrĩa warĩ ho, tondũ wetĩkĩtie quick, ĩtagwo quick fix. Hau hau. Hau hau. Instant. Instant. Na niĩ njĩtĩkĩtie process. Rĩu hau tũkĩremanwo na nĩ twatindĩkanire gatindĩkano weke, na nĩ ũkĩona niĩ ndikĩrĩ kau. Ũngĩndindĩka ona niĩ nĩ ngũruta rwara. Wa mũcoba nĩ tũkũĩ rĩu rĩ, he hagĩte kwamba gũcokia thaa ici, nĩ tondũ wa ũguo woiga ka history kau, no nĩ ho harĩ rigia rĩu Kiambu No nĩ reke twambe tuge atĩrĩ, tondũ nĩwoiga atĩ nĩ twatindĩkire Kabogo na tũkĩmũingata. Kabogo akiuma aigire atĩa? Augire nĩ mũkoiga mũrute wĩra mũingĩ, ndũkanauge kaba. Nĩ ũmũragia ũrĩa maroiga mũingĩ, ũrĩa maroiga? Mũingĩ nĩ nyonaga makĩnyandĩkĩra haha. Bas, rĩ, Na tũtigire hau. Thengiũ. Tũtigire hau. Haya. Tũtigatuĩke tuma tũme. Good. Magĩgũthura na Jubilee na ũkĩruta atongoria, nĩ tũgũka maũndũ marĩa mekĩire. Tũgĩgĩthiĩ kũrĩa Juja, gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire, tũgĩgĩthiĩ tũgĩthiĩ Kĩambaa rĩ, Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba rĩ, nĩwe ũcio Karen, mbica mbica hũrwo mbica hũrwo. Ta inyuĩ mwandindiria haha TV-inĩ, Gathoni nĩ ũcio Kareni, kuma ngĩingĩra ngĩti-inĩ nginya ngĩnyua cai. Mũgĩgĩcira na deputy president ũrĩa mwagĩcirire, kagwathire atĩa wa Mũcomba agĩtiga Jubilee agĩthiĩ UDA? Wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ, andũ aya othe ũraigua makiuga me UDA na me mbunge rĩ, ndĩ ũmwe wao rĩ, tũtiumĩte kĩama kĩa Jubilee, tondũ kuma kĩama kĩa Jubilee nĩ kwandĩka marũa ma kũ resign. Ma kũ resign, ũcoke ũtinie mbia iria tũheaga kĩama o mweri. Ta niĩ nĩ ndutaga ciringi 10,000 o mweri, o mweri, o mweri cia kĩama. Ingĩtinia mbeca icio, njoke nyandĩke marũa ma resignation, ũguo nĩ kuonania nĩ ndathama kĩama. Ũrĩa twĩkĩte rĩ, nĩ kwĩgiritania twĩgiritanĩtie na kĩama tũkĩbanga nĩ ũndũ wa rũciũ. Kwĩgiritania ti kuga atĩ nĩ wahika. Twĩ hamwe nginya hau? Twakũigua. Na kĩrĩa gĩatũmire njĩke ũguo nĩ tondũ nĩ ndonire, kũringana na ũrĩa ndaikarire Kiambu na siasa iria ikoretwo Kiambu na andũ arĩa mathurire, tondũ icio nĩcio itonga ciakwa, ngĩona harĩa ngoro ciao irĩ. Na mũtongoria mwega wa siasa nĩ mũndũ ũrĩa ũthikagĩrĩria andũ arĩa ũtongoragia. Ndũgatuĩke atĩ ũtongoragia na gĩthũri, nĩwe ũramera o hingo ciothe, o hingo ciothe, o hingo ciothe. Rĩrĩa hakinyaga handũ ũgathikĩrĩria. Ũgathikĩrĩria mũingĩ. Na Kamau, ndĩrarĩ ũmwe wa arĩa mararĩ anegeni mũno makĩrũĩrĩra thirikari ya Muigai wa Kenyatta. Nĩ ma kana ti ma? Ndĩrarũĩte mũno, ngarũgama na Uhuru wa Kenyatta ona rĩrĩa e on the receiving end, rĩrĩa athogothanĩtie maũndũ makahĩngĩcana, ngarũgama nake biũ. No nĩ tũrakinyire handũ tũrona atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrũgamaga nake rĩ, onake ndigwĩciria nĩ aririkanaga nĩ arĩ general ciake, tondũ rĩrĩa nawe ũrabatara akuoe igũrũ rĩ, ndaririkanaga rĩrĩa ũrabatara. Akũnyite ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũtarwo kana gũcokanĩrĩrio. Ndoĩ gũcokanĩrĩria na ndoĩ kũnyita andũ ake. Wĩra wake nĩ gũkwĩrorera weka wega, ndagakũhũrĩra thimũ akwĩra nĩ weka wega, no mũthenya ũrĩa ũkahĩtia Kamau akagethe mucomo ũrĩa ũkagĩa, thimũ no ĩhiũhire, ũkiugaga, "Yes, your excellency." Rĩu nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo rĩ, ithuĩ mũno rĩ, reke njuge njĩtane kiugo mũno mũno nĩ kuga atĩa? Arĩa mwaingĩra rĩ, njoka. Ithuĩ njoka twekorire tuhana tuhana ciana cia ndigwa Haya. Thĩinĩ wa ciaca cia kĩama kĩa Jubilee, tondũ mũndũ e mwerũ handũ rĩ, Kamau, na rĩu mũndũ angĩgĩa mũndũ wa gũka kũruta ta ũyũ wĩra waku rĩ, ithe atikorwo kĩndũ gĩtagwo orientation, mũgakĩrwo atĩrĩrĩ, icera rĩa ng'ania mũtigagĩke atĩ mũno, kũndũ gũkũ mũthiage na mwathiĩ kũ mũgacokia nguo. Twĩkaga ũũ, One, one, nĩwona? Mũtaratara wothe Ithuĩ tũikaraga ũũ. twathurwo handũ ha tũnyitwo na tũnyitwo moko tũtarwo ũrĩa ciaca itwarithagio cia kĩama, tũtirĩ twetwo mũcemanio na ũmwe wa kĩama. Aca. Tũtirĩ twerwo the do's and the don'ts. The do's nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, ĩkagai maya na mũtigekage maya. Ithuĩ twekoraga wathiĩ handũ weka ũndũ rĩ, ũkanegenerwo, ũkarigwo Na atĩrĩrĩ, ndũkwĩrĩtwo ndũgeke. Na ndũkwĩrĩtwo ndũgeke. Rĩu No we kaũndũ kau- ndũngĩciria nĩ wega gwĩka ũndũ ũcio kana ti wega. Ndũĩ ndaiga atĩrĩrĩ, mũndũ e mwerũ handũ rĩ, nĩendaga gwĩka atĩa? Gũtemerwo gacĩra, akonio atĩrĩrĩ, wakinya haha rĩ, hekagwo ũũ, na hakagĩa mũtiri ũgũkwĩra haha tiga. Mũtiri. Rĩu That's a rĩu word. Rĩu kĩama-inĩ gitũ kĩa Jubilee rĩ, andũ aingĩ ũngĩona arĩ erũ rĩ, arĩ erũ aingĩ rĩ, Njoka. Njoka rĩ, nĩ wacio tũteng'eraga Karen, tondũ Karen rĩ, nĩ tũkũhota gũthiĩ gwĩka atĩa? Gũtarwo, ũkerwo atĩrĩrĩ, handũ haha ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka kaharambĩ rĩ, kabange ũũ. Gũkũ kũngĩ gwitũ kwa baba mũkũrũ rĩ, ona ngĩti-inĩ ndũngĩingĩra ũthiĩ ũkahoe kĩrĩ Kĩrĩra. Na tũtikũmũtuĩra tondũ akoragwo e very busy, no nĩ agire mũndũ ũngĩmũteithia wĩra ũcio wa kũnyitĩrĩra andũ ake, tondũ rĩrĩ, Kamau, kwaria ma, we wĩ mũtangathi, ndũngĩtũmĩrwo mũhunjia atuĩke nĩwe ũrĩgũtaraga wĩra wa gũtangatha. We no ũtũmĩirwo rĩrĩ mũndũ ũrutĩte wĩra wa gũtangatha akwĩre, "Kamau witũ haha," mũndũ agĩthoma mohoro eka kana tiguo gũthiaga. No rĩ, mũnene witũ rĩ, baba mũkũrũ rĩ, atũtũmagĩra andũ matarĩ thĩinĩ wa sector ya siasa matuĩke nĩo maratũnyitĩrĩra. For example, ũngĩndũmĩra PS atuĩke atĩ nĩwe ũranyitĩrĩra maũndũ ma siasa, na PS ũcio ndarĩ athurwo. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire ndakare niĩ, ndarakarire nĩ ũndũ wa gũtigĩrwo andũ acio matuĩkage nĩo marangũma ngũma siasa-inĩ cia kĩama kĩa Jubilee, na mũndũ ũcio ti mũthure, mũndũ ũcio ndarĩ ahoya kura, atuĩkage atĩ tũgĩthiĩ kũhoya kura kũrĩa Juja, Mũhĩtũkĩre kũrĩ we. Tũthiage gũikara thĩ na proposal, tũmwĩrage tũhe mbeca cia siasa, agakwĩra andĩka proposal, na hĩndĩ ĩyo atumia a Juja nĩ metereire mathiĩ makamuramure na njeci ya Juja nĩ nietereire thiĩ kamuramure. Kwahoteka koguo we Ũrĩa nake arauga, "Thiĩ wandĩke marũa, andĩka gĩ proposal." Ii, andĩka gĩ proposal. Gĩũke na ya kũrĩa siasa. Na kũrĩa wĩ mweterere. Na kũrĩa njetereirwo ngamuramurwo. Ii, rĩu rĩ, ũhoro ũcio rĩ wa gũtũma Ũkĩaũragwo, atĩrĩrĩ, ũtũrĩte wĩcirĩtie we nĩwe ũnyitĩrĩire mũnene wa bũrũri, we nĩwe ũmũtetagĩra, we nĩwe general yake, no gwakinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũmaũndũ ta tũu twa tũbeca na tũmĩeke twega, ndaririkanaga we wĩ general, athiaga kũrĩ arĩa eciragia nĩ wa andũ ake. Na siasa cia president witũ ibacanĩte nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhoka ateti ake, akehoka andũ metagwo technocrats, na technocrats ti oru, no kwĩ kũndũ ũngĩmatũma marute wĩra wega na gwĩ kũndũ ũngĩmatũma marute wĩra na makire. For example, Kamau, ũngĩenda kũmenyithania kaũndũ gekĩtwo nĩ thirikari wega kwĩ mũingĩ rĩ, no ũngĩ ũngĩhũthĩra tiga mũndũ ũrĩa mathurĩte? Nĩ ũcio mũtongoria Mũndũ ũrĩa wao. metĩkĩtie atĩ araria maendeleo marĩa mamũthurire athiĩ akarehe. For example, ũngĩenda kũmenyithia andũ atĩ nĩ rwakire bara rĩ, no ũngĩ ũngĩra Kiambu atangathe bara? No wĩrire No gavana, wĩrire senator, gavana, senator, woman woman rep, rep, MP kana MCA wa itũra rĩu. No rĩu ũngĩgĩtuĩka atĩ ũtũmaga PS rĩ, PS egũka kwĩra andũ aigana? Angĩkorwo ũhũthagĩra county commissioner, na ndĩroiga county commissioner nĩ mũũru, no nĩ andũ aigana angĩhota kũiguithia? Na nĩkĩo ũrona Uhuru ekĩte maũndũ manene mũno ma maendeleo, no arahũrwo mũcamiũ ground, tondũ nĩ agire language ya kwĩyaria, Mwaria wa nĩ agire marĩa andũ a gũkinyia ekĩte. ũhoro. Nĩkĩo BBI ĩrauga ambunge no makoragwo marĩ mawaziri. Ngwĩciria He handũ ngwĩciria herĩtwo angĩkorwo he ũguo. Handũ thirikari ĩno ya Jubilee yathuĩrĩire rĩ, nĩ gũkorwo atĩ ona arĩa rĩu me kũrĩa mawaziri rĩ, matirĩ mũgambo. Mũgambo ũrĩa waziri wa barabara arĩ naguo ndagĩka ĩno rĩ, ndũngĩringithanio na mũgambo ũrĩa wakoragwo na andũ metagwo Betty Tet rĩrĩa marĩ ministers a road. Nĩ kũririkana Betty Tet thirikari-inĩ ya Ya Kibaki? Kibaki, ĩĩ. Andũ acio marĩ na mũgambo, a Joshua Toroko, no ũririkane Joshua Toroko, nĩ andũ marĩ na mũgambo tondũ first of all nĩ mũthure, agacoka agathiĩ mbunge akaheo docket ya barabara, koguo araria na hinya wa gũthurwo na hinya wa bendera. No rĩu ũyũ rĩ, ndarĩ na hinya wa kĩ? Wa gũthurwo. Gũthurwo. Anengerwo Na microphone bendera. Aterere thirikari rĩ, ona rĩtwa rĩake ndũĩ Ũguo no kuga. no wende tũcoke harĩa hakĩrĩa Of course. Mũndũ mũthure Of agakorwo course. nĩwe waziri. Haya, thengiũ mũno. Yes. Ndĩrenda tũthiĩ tũthiĩte ũguo tũtonyete kwanyu Kiambu. Nĩ gũkĩrĩ na nĩ wagĩtwĩra kĩrĩa gĩagĩtũmire ũgĩthiĩ nĩ baba mũnini ũcio? Ĩĩ, gwa ũkiuma baba mũnyinyi gwa rĩ. baba mũkũrũ. Gwa baba mũnyinyi ndathire tondũ wa mbere andũ arĩa mathurire Kiambu, 90% ya andũ arĩa mathurire Kiambu arĩa njarĩtie nao, manjĩrire ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa marenda. Arĩa warĩtie nao. Makĩnjĩra nĩ mekwenda nduĩke ũmwe wa arĩa mekũnyitĩrĩra baba mũnini, nĩ tondũ nĩ marona baba mũnini nĩ marĩ na kĩrĩko nake, na kĩrĩko kĩu matingĩenda gũkiuna Haya, nĩguo. kũringana na ũrĩa siasa cia 2017 ciahana. Nĩkĩ gĩtũmaga kwĩrwo atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba, wathire gwa baba mũnini thutha wa kũgũithia baba mũkũrũ Juja? Aca, ti ni ndamũgũithirie Juja. Actually baba mũkũrũ nĩwe wegũithirie Juja 100%, 100%. Ngwĩre nĩkĩ. Wa mbere, baba mũkũrũ nĩ njũĩ nĩ arĩ intelligence ĩngĩamwĩrĩte candidate wake ũrĩa aheire bendera ya Jubilee arĩ a weak candidate, na nĩ mũtumia mũrata wakwa mũno mũno mũno. Mũtumia ũcio Susan nĩ mũrata wakwa, no nĩ wega tũkaragia kĩhoto na siasa. We nĩ wamenyete nĩ weak? Ĩĩ, very weak. Na nĩkĩ ũtakĩaririe? Nĩ ndaririe mũno. Nĩguo ndakwĩra kĩrĩa gĩtũmaga tũthengere baba mũkũrũ nĩ kwaga gũthikĩrĩrio. Twĩ hamwe ũhoro wa baba mũkũrũ. Baba mũkũrũ ĩkĩte ũguo ĩ, nĩ arĩ tũmarakara twa naihenya mũno, nĩ ahiũkagĩrwo mũno, na baba mũkũrũ nĩ endete rĩrĩ andũ arĩa athikagĩrĩria no tu mangĩmwĩra ma agathoni na aya angĩ rĩ, ah, wachana nao, wachana nao. No harĩ andũ arĩa athikagĩrĩria, nao acio athikagĩrĩria rĩ, unfortunately ti andũ a kũrĩa macinani. Matingĩkwĩra mũtu wa gorogoro ũrenda mbeca cigana, matingĩkwĩra andũ marataha maĩ ndagĩka ĩno, ta rĩu ndagĩka ĩno matingĩkwĩra Kiambu nĩkuo kwĩ maĩ na nĩkuo gũtarĩ maĩ. Na acio nĩo mahenagia mũnene. Na baba mũkũrũ nĩ tũmwendete, by the way. Thĩna wake gathũri ke mbere hanini. Haya. Na gathũri kau gagatũma age gũtũthikĩrĩria, na aga gũtũthikĩrĩria rĩ, nũ ũtendete attention? Onawe ũkĩendete attention. Kwanja arũme mwendete attention mũno. Mũno mũno makĩria. Ĩĩ, Rĩu nĩ rĩ ũtendete attention. Rĩu gũkũ gwa baba mũnini rĩ, kwĩna ĩretwo bottoms kana nĩ bottom? We, Nĩ harekĩrwo ndũkongerere S S. kana oh, nĩ bottom up? We Kamau we. Nĩũĩ nĩ kĩrĩa he andũ marauga bottoms. Ĩĩ, acio nĩ agũthũkĩrĩria. Oh, na bottom. Koguo hatirĩ S. Wa mbere reke ngwĩre Kamau, Rĩu to ĩyo be nayo very honest, ĩroiga atĩ to be very very honest, yani ngũrutĩre ngoro yakwa biũ, Kamau. Nĩguo twĩre ma wa Mũcomba. Ma Kamau, nĩ ũĩ nĩ nyendete gũteithia mũndũ mũhatĩrĩrĩku nĩ tondũ wa harĩa nyumĩte. Niĩ ngũrĩte na thĩna mũingĩ mũno na ngakũra na thĩna na ngathoma na thĩna mũno. Nĩ ndĩ ngoro na ngwĩciria hau nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai anginyie harĩa anginyĩtie, tondũ ndanaruta wĩra wa mũthĩni. Na niĩ mũndũ wothe ũrarĩrĩria mũthĩni, ona angĩkorwo ahakĩtwo ndoro kuma haha nginya harĩa, mũndũ ũrarĩrĩria mũthĩni, Kamau, ũcio no mũhaka tũkorwo twĩ ndũgũ. Na hau nĩho niĩ, by the way, ngoro yakwa ĩgucagĩrĩrio nĩ DP William Ruto, mũndũ ũrathikĩrĩria ehe ehe kijana ũrenda tũmũteithie atĩa, ũkona nĩ mũndũ ũreciria atarĩ na ũhinga. Atarĩ na ũhinga, honestly, mũndũ ũraigua no arute kĩrĩa enakĩo mũhuko akũnengere nĩ ũndũ wa mũndũ mũrwaru kana nĩ mwanake wĩna wonje. Mũndũ ũcio nĩ atũmaga ngoro yakwa ĩgwe. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũbatiĩ kwĩyũria kũrĩa kĩu kĩraneanwo kiumaga. Reke ngwĩre, ona arĩa menacio matagĩtũrehagĩra, arĩa menacio maigaga nĩ genuine ciao rĩ, ĩ arĩa makiugaga matiyaga, tondũ mũkiugaga njiguaga gũkĩrwo atĩ William nĩ aiyaga. Arĩa menacio rĩ, genuine nĩ mathũkũmĩte rĩ, nĩ matũrehagĩra. Ũguo nĩ kũ justify ũici? Aca, nda justify, no nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũramenya nĩkĩ gĩtũmĩte iratũmire Moi aikare mĩaka ĩyo yothe araikarire, ona thutha wa gũtwananga mĩaka ĩrĩa atwanangire? Moi aratũrĩtio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gaciringi kamwe oire agĩthomithia mwana wĩ mbunge ĩrĩa MP, agĩthomithia mwana watuĩkire ndagĩtarĩ ũragũthondeka ũmũthĩ. Harĩ kĩndũ kĩmwe mũndũ ekaga ona ahĩtĩtie mũno, Kamau, ĩkahutia ngoro ya Ngai. Mũndũ ũrahutia mũthĩni, tiga kũmũtuĩra cira arutaga kũ, tondũ onawe ndũĩ kana wĩna mahĩtia maingĩ kũmũkĩra, no tondũ nĩ ararehera mũthĩni akaihũria gap ĩyo, mũhoere Ngai aikarange matukũ. Wega nĩ kũmũrehera kana nĩ kũmuonia kwĩyethera? Twempower mũndũ ũyũ ĩ kana tuwe tũkĩmũrehagĩra? Kwĩ njĩra igĩrĩ. No ũhe Kĩu wahe ndĩkĩhũthĩre kwĩyethera. For example, no ũhe nduthi, nduthi ĩyo hũthĩre ĩthũkũmĩre, nyanjĩrĩrie gatuka, nyandĩke mũtumia na andũ a itũra. Ndiakũra. Koguo mũndũ ũrathiĩ agacaria nduthi ĩyo agakũrehera rĩ, nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Mũndũ ũrathiĩ agacaria mbeca agoka agakwĩra atĩrĩrĩ, reke ngũteithie na carahani, reke ngũteithie na riko rĩa kũruga mĩgate nĩgetha wĩrere, ũcio nĩ mũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũhũrĩra rũhĩ. Nĩ tũtige kuga atĩrĩrĩ, ah, araheanire, ta rĩu niĩ nĩ heanaga tũrorĩci iria cia anake cia gũtindĩka mĩrigo. Ona nĩ njĩrĩgĩte kũheana kũrĩa Gĩthũngũri thoko. Cia sausage. Ĩ, ona tũkari twa sausage nĩ heanaga, na tũtũ tũngĩ tũhuirubarũ tũrĩa tũnene twĩtagwo Oh, tũrorĩci. Ndatuona. Nĩ heanaga indo icio mũno. Niĩ he mwanake ndaheire huirubarũ 2 years ago wa kũrĩa Ikino Shopping Center kwa mũthuri ũyũ tuma nake haha. Kwa Njoroge. Kwa Njoroge Shopping Center, mwanake wĩho mũkuhĩ, andũ nĩ mamũĩ. Ngĩmũhe wheelbarrow 2 years ago. Kamau, no ngwĩre mwanake ũcio ena ng'ombe igĩrĩ gwake mũciĩ, ng'ombe igĩrĩ, na wheelbarrow ĩyo nĩ yũĩkaine Ikino Shopping Center yothe, tondũ nĩyo ĩtagwo, tondũ nĩ yamĩakĩire nginya ngoroba kũndũ ekagĩra ma indo iga. Rĩrĩa ũkũhe mũndũ wheelbarrow ta ĩyo akerera nayo rĩ, ũkũhũra nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na skill ĩngĩ ingĩmũteithia nayo tiga ĩyo ya gũtindĩka. Ndũreke ndĩmũtindĩke. We nawe wĩna ũhoti wa gwaka factory rĩ, ndwake factory ta ĩrĩa Gathoni araka kũrĩa Kenyatta Road, harĩa harĩa Gatũndũ South. Ũraka factory ya kĩ, Gathoni? Nĩ ndĩraka factory ya gũthondeka marigũ, gũ Marigũ. process marigũ. Tondũ ngĩhoya kura, Kamau, nĩ nderĩire andũ a Gatũndũ South na North, Gĩthũngũri na kũrĩa gũkũragio marigũ, ngĩmera atĩrĩrĩ, tondũ marigũ magũragwo na bei njũru mũno kũrĩa Kiambu rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waingĩra na kũrĩa thĩinĩ Kiambu ũkona irigũ rĩgima Mwahũ. Irigũ ti mwahũ, ndigũ ĩ ng'ima. Ũrĩa yumire ĩgũragwo mũramba-inĩ. 200 kana 150. Eh. Na mwahũ ũcio wakinya Gĩthũrai na Zimamani, mwahũ wa marigũ 15 kana 18 nĩguo wendagio magana maigana? Merĩ. Merĩ. Ah, No ndigũ ng'ima ĩkĩrutwo mũgũnda ĩragũrwo 200. Watara thumu ũrĩa irigũ rĩu rĩrĩte, ũgatara wĩra ũrĩa ũrutĩirwo nginya ona kũrĩtema na kũrĩkinyia thoko, ma ndagũthaitha, kũu nĩ kuna mũrĩmi moko. Rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, county project ĩrĩa ngwĩkĩra andũ a Kiambu matũre mandirikanaga, tiga kũmateithĩria anake ao na athuri ao ũhoro wa njohi, nĩ ngwenda gũtiga ndaka kĩndũ marĩririkanaga. Ũroka na factory ya marigũ. Ndĩrathi ndĩrahoya mũgũnda kũrĩa Jomo Kenyatta University of Agriculture, tondũ nĩ ũĩ andũ acio nĩo maheirwo marũa ma mbere Kenya kũ multiply marigũ marĩa metagwo tissue culture. Tũkĩnyitanĩra nao, tũkĩandĩka MOU, o mathondeke marigũ macio ma multiplication, na niĩ manengere he arĩmi ndĩmarĩhe. Nao mahe mũgũnda njake factory harĩa tũrĩ processaga marigũ macio, tũgathĩa mũtu, tũgathondeka crisps ici tũrĩaga. Cia waru rĩ. Cia waru. Rĩu ituĩke Rĩu tũthondeke cia marigũ. marigũ na ciĩna mbeca mũno kũrĩa Dubai. Nĩ ndĩrarĩ Dubai na nĩ ciĩna goro mũno. Tũcoke no tũthondeke kĩndũ gĩtagwo banana puree. Banana puree nĩ gacũrũ ga gũthĩa marigũ meru. Nona marigũ meru, ũngĩthĩa irigũ rĩru, he gacũrũ gaproducagwo. Gacũrũ kau rĩ, getagwo banana puree, na puree ĩyo nĩyo ĩcokaga ĩkahũthĩrwo kũ blend juice icio ingĩ ũiguage ĩna banana flavor. Na noyo ĩkagĩrwo yogurt-inĩ, ũkaigua yogurt ĩracama irigũ. Na noyo ĩkagĩrwo keki-inĩ rĩrĩa tũraruga keki, ũkaigua keki ĩna kamũcamo ka irigũ rĩru. Puree ĩyo ĩ goro mũno, na thĩinĩ wa Africa gũtirĩ bũrũri ũrĩ wahota gũthondeka puree, ona Uganda ĩno ĩ haha. Wĩna meciria mega. Na rĩu nĩ thiĩte, nĩ Ngai, nĩ Ngai na andũ a Kiambu kũnyitĩrĩra, na nĩ thiĩte mũno tondũ factory nĩ njakĩte, na factory nĩ ndĩrekĩrire macini. Rĩu ndigĩtie kũrugũria factory, na factory ĩyo ndanjĩrĩirie na arĩmi arĩa meyũngĩte kĩũngano-inĩ kĩa Kiambu Banana Growers Association. Nĩ kũrĩ na association twathondekire teyo ĩna arĩmi 3800. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, arĩmi aya tondũ nĩ ndambĩte ngamahe marigũ ma tissue culture rĩ, marigũ mao matikĩigana ũũ. Ũngĩthiĩ Gatũndũ South, ũthiĩ Gĩthũngũri, ũthiĩ Kĩambaa, nĩ ũgũkora arĩmi mena marigũ makwa manene mũno maigana ũguo. Ona Wambũi wa Gĩthongo kwao mũciĩ Kwĩna mo. kũrĩa Kamondo, mami wao nĩ erĩgĩte kũndũmanĩra kĩrigũ kĩnene mũno kĩa mbeũ iria ndamaheire ndathurwo ũguo 2018. Rĩu marigũ macio nĩmo ndĩrendaga atĩrĩrĩ, tũgĩe na society ĩrĩ magũraga, okay? Ĩkamarehe. Ĩkamarehe kĩganda. Tũkendia marĩa mekwĩrua, tondũ nĩ ndĩmathondekeire ripening chamber. Tũgacoka tũkahe marĩa tũra export, tondũ nĩ thondekeire cooling chamber. Koguo ndĩna barabu na ndĩna ũrugarĩ wa kweruia, na ndĩna macini ta inya. Ndĩna macini ya gũthĩa mũtu, Macini ya gũthĩa crisps, macini ya gũthĩa ũcũrũ ũcio ndaiga wĩtagwo puree wa Meru, na ndĩna pasteurizer. Pasteurizer nĩ ya kũpaki mbagiti-inĩ kĩrĩa twathondeka gĩ gĩtheru. Wĩra ũcio wothe ndĩrenda kwanjĩrĩria mweri ũyũ ũroka wa September. Na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngwenda Kiambu ĩkandirikanaga. Already kĩganda ũranjia gwaka kana kwanjia marigũ manji kũrehwo rĩ? Marigũ manjie O manjie kũrehwo. Kũrehwo. Gwaka nĩ njakĩte. Ah, good. Njakĩte wabici ya Banana Association, ngamakĩra wabici ya administration, ngacoka ngamakĩra cioro njega mũno, ngacoka ngamakĩra horo ya gũtirĩinagĩrwo. Arĩmi moka nĩ mekwendwo gũthiĩ, ndũĩ kũrĩ mũrĩmi ũgũka athome athiĩ agekage ũrĩa tũreka haha kũrĩa kwao mũciĩ. Kwao, na to nginya akorwo e wa Kiambu. Ĩĩ, na to mũhaka akorwo kwao, no nĩ ndĩrenda twambe tũhe andũ a Kiambu priority. Tiga kuga nĩgetha ũrehe andũ a Nyandarua na ti kũmamena. Rĩu ĩ, ngacoka ngaka rĩu factory kũrĩa njĩkĩrĩte macini, ngacoka ngaka drying chamber. Drying chamber nĩ kuga atĩa? Kũrĩa marigũ monũrwo rĩ, marĩniaria marĩniara marĩ Kũniarithĩrio. Marĩniarithagĩrio na Ane, riũa. Solar dryer. Nĩ njakĩte solar dryer. Na tondũ nĩ ndĩreciria tekinoronjĩ ĩrĩa ndĩrahũthĩra andũ aingĩ no mende kũmĩthoma rĩ, ndĩrenda andũ mokage magatrainwo, nĩkĩo ndĩramakĩire ga training place, a very nice place, hena handũ nginya hena rĩera. Wĩra ũcio wothe ũrutĩte na mbeca o ici mũneagwo kana? Mbeca icio ciothe nĩ cia thirikari. Nĩ cia thirikari, national government. Ĩĩ, National Government O ĩno ya Affirmative Uhuru. Action Fund. Ĩĩ, o ĩno ya Uhuru. O ĩno ũreherire. Aha. Ĩĩ, atĩrĩrĩ, twambe tũiguithanĩrie, mbeca ti cia Uhuru, mbeca nĩ cia thirikari, tondũ nĩ ithuĩ tũrutaga igoti, we na niĩ. We nĩ nyabara wa mbe Wa mbeca ici. No mbeca ti ciake, twambe tũiguithanĩrie No hau. angiuga, angĩhihinya auge itigũthiĩ Ndũĩ na akĩrĩ na kũu, hinya, nĩ twamũheire hinya, angĩenda kũhihinya no ahihinye. Ona angĩhinga maitho aiga ndekwenda factory ĩyo hau rĩ, ndũĩ no akĩhinge maitho na ethenge. Ĩĩ. No ndangĩka ũguo. Ĩĩ, wĩna ma? Ndangĩka ũguo. Wĩna ma? Uhuru nĩ mũndũ wa andũ. No tũrĩcemania nawe Ndangĩka o ũguo. haha. Ndangĩka Ta ũguo. thikĩrĩria ngwĩre. In fact, ona ndeto ici tondũ nĩ ikũmũkinyĩra rĩ, nĩ gũgũsupport egũsupport makĩria. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũ-support Nĩ tondũ ndona nĩ arĩrĩ marerorera. Ĩĩ. Nĩũĩ nĩkĩ kĩratũma ndũĩ ũkoragwo nayo wĩ system, Nĩ mũndũ wa ma system, wĩ deep state. Kamau, atĩrĩrĩ, no mũhaka nyitĩrĩrwo tondũ wa rĩrĩ, Kamau, ithuĩ tũtira struggle mũno kwandĩka anake aya aitũ na airĩtu aya aitũ. Factory ĩyo yahingũka rĩ, first of all nĩ ngwandĩka andũ, na ti niĩ ngwandĩka na direct. Aca. Niĩ ndĩra hand over factory ĩno kũrĩ Banana Growers Association of Kiambu, okay? Mebange. Mebange. Rĩu nĩyo ndĩra fund niĩ. Ndarĩkia kũgũra macini icio na indo ciothe rĩ, niĩ nda launch project rĩ, ndatigĩra arĩmi mebange, na nĩ ndĩrenda mũno mateithĩrĩrio magũrĩrwo rori nĩgetha mahotage gũthiĩ kũrogota marigũ, tondũ matarĩ na rori rĩ, especially rori ĩna cooling system rĩ, marigũ maya nĩ marĩrehaga thĩna. Na nĩ ndĩrathiĩte Dubai. Na ũrakora thoko nĩ njega. Na ndĩracaria thoko. Na nĩ njũĩ ona andũ arĩa tũraririe nao a Dubai nĩ marona, nĩ ngũmerĩte merorere tabarĩra ĩno. Tondũ nao nĩ very excited kũgũra marigũ maitũ, tondũ Dubai irigũ rĩmwe rĩmwe nĩ ciringi 120. Irigũ rĩmwe ũguo? Irigũ rĩmwe ũguo. Rĩrĩ twendagĩrio ciringi 5 na Igana tũgũraga. rĩa twendi, igana, irigũ rĩmwe. Na Ikorobia rĩmwe Dubai nĩ 800. Ai. 800 Ũroria ũhoro shillings. wa gatunda kamwe? Ndĩraria ũhoro wa ikorobia rĩrĩ. Haiya, rĩmwe? 800 shillings. Ndĩrarĩ Dubai for Oi 14 maĩ. days. Na tata wa kagũndũ-inĩ agũragĩrwo ciringi 3. Ciringi 5 na 3. Rĩu kĩrĩa kĩratũma andũ arĩa a Dubai matuĩke excited rĩ, nĩ tondũ marigũ maya tũngĩhota kũmakua kuma kũrĩa matũra-inĩ, twĩkĩre ngari ĩna mbarabu, tũcoke tũke tũmaige kũrĩa, ithe ndiakwĩra nĩ ndĩmakĩire mbarabu, tũmaingĩrie mbarabu-inĩ, tũcoke rĩu tũmarute mbarabu tũmekĩrĩte gĩkari ningĩ kĩa mbarabu, tũmatwarĩte airport kana tũmekĩre meri-inĩ, magĩkinya kũrĩa rĩ, rĩgũkorwo rĩ irigũ rĩega. Okay, good. Rĩu rĩ, wanjĩra wĩna members ngiri ithatũ na Na magana 800. 500. 800. O 800. Yes. Almost 4,000. Na hũthĩrĩte ciringi mirioni 25 kũiriga mũgũnda, tondũ nĩ njirigĩte, na mũgũnda ũcio nĩ wa ĩka cigana? 2. No twambĩte kũ develop ĩka 1, tondũ ĩka ĩyo ĩngĩ rĩ, ndarĩ na idea marigũ mangĩrehwo mabokorwo nĩ kĩrori rĩ, nĩ harĩ vunjĩka. Ciĩtagwo atĩa? Bunjĩka ũguo. Bunjĩka. Ũguo waciĩta, ĩ, marĩa Bunjĩka ĩyo handũ ha mategũthiĩ tũmĩte rĩ, macini-inĩ. No tũmĩruie, tũmĩikie ripening chamber, ĩruio, yendio ĩ mahũba. Ĩ, kana heo ciana cia ndigwa. Handũ ha kũgwĩka ũguo, handũ ha kũmĩte rĩ, ithuĩ atumia ta niĩ na arĩa angĩ githĩ to tware thoko hau, makoya bunjĩka yerua rĩ, makamĩbanga oro hau makendia. Ngwĩyũragia atĩrĩ, mheshimiwa wa Mũcomba, handling kĩganda gĩkĩ kĩngĩoya marigũ maigana atĩa? Kĩna ũhoti ũrĩkũ? Kĩganda kĩu tũngĩbanga wega rĩ, Tũrabangĩire tani 35. Kwa o mũthenya kana day? 35 tons per day. Twina capacity ya kuhandle 35 tons per day. Macio na ti marigũ maingĩ, nĩ kĩrigo nĩ kĩritũ. Macio ti marigũ maingĩ. Problem ĩrĩa ndĩ nayo right now, no igua arĩmi ndĩ nao, marigũ nĩ ndamaheire na makĩhanda na nĩ maragetha ndagĩka ĩno. Problem no aggregation. Aggregation nĩ kuga atĩa? Gũcokanĩrĩria O marigũ. Gũcokanĩrĩria mothe hamwe. Na problem ĩrĩa ĩngĩ nayo ndĩ nayo nĩ capital ya kwanjĩrĩria kũgũra marigũ marĩkũ? Maya. Tondũ no mũhaka mũrĩmi aneane irigũ rĩake rĩ, either athimĩrwo na kiro na arĩhwo. No Dubai wanjĩra kwĩna andũ ona nĩ marerorera me tayari. Ĩĩ, me tayari. Marigũ magĩkinya. Yes, they are ready. Ũcio nĩ ũndũ mwega. Rĩu ũrĩa ngwenda gũtheria nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ public officer, koguo niĩ ndingĩhũra thũgũrĩ ya marigũ. Twĩ hamwe? Arĩmi no mangĩhũra kĩ? Biacara ĩyo. Biacara We ĩyo. ndũngĩhota. Koguo niĩ ndarĩkia kũ launch next month, niĩ ndĩmanengere project rĩu maran project na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo Tũgũkorwo wĩ makĩbanga. patron wao hihi? Kũ patronage, no patronage, but ndũngĩ patronize biacara wĩ public officer. That I have to be very clear. Koguo niĩ ndĩtandĩkĩtie wĩra wa Waku. Tondũ nĩ ndamakĩra na nĩ ndamekĩrĩra indo na nĩ ndamahe kĩoneki gĩakwa na ndamacokanĩrĩria na ndamabanga ũrĩa kwagĩrĩire. Good. Rĩu kĩrĩa mekũbatara gwĩka nĩ macarie mbeca cia kũgũra kĩrori gĩkĩ kĩa mbarabu na macoke macarie capital ya kwanjĩrĩria kũgũra marigũ makĩrĩhaga o ũguo tu, Kamau. Rĩu icio cingĩaga nĩ kuga kĩganda gĩaku kĩa mirioni 25 nĩ kĩarũgama. Ĩhĩ, itingĩrũgama tondũ wa rĩrĩ, ona mangĩkĩremwo nĩ gũgĩ process marigũ rĩ, ũngĩkĩrehe marigũ na pick up ũgũrĩrwo wĩ mũrĩmi, atakĩrĩ o mũhaka rĩgĩrwo kuma kũrĩa. Oh, mũndũ no erehere na njĩra Ningĩ ciake. atumia arĩa magũraga marigũ na athuri arĩa magũraga marigũ Gĩthũrai rĩ, mangĩkĩgĩra marigũ harĩa Kenyatta Road. Ĩ, na Kenyatta Road no harĩa riumĩrĩra rĩa Kenyatta Road nĩwamĩona? Ĩĩ, ndahamĩona. Ĩĩ, o hau riumĩrĩra. Then management nĩ ekũ-decide ũhoro wa bei. Ĩĩ, bei na maũndũ ma collection na payments, rĩu macio mothe nĩ management ya Banana Association. Good. Project Very good. njega mũno ĩyo. Ĩĩ, nĩwona ndĩ chonjo. Ĩĩ, hau nĩ hega. Ndĩ chonjo. Project- Ndĩ chonjo, abuge ndĩ chonjo, Kamau. Rĩu ndauga rĩ, nĩ ndakũ-endorse. No nĩ ũhoro mwega. Aya, rĩu rĩ, project ĩngĩ ũhotete gwĩka kũrĩa Kiambu nĩ ĩrĩkũ? Rĩu Kamau rĩ, Kwanja ta rĩu kwĩna corona ma. Ndĩrenda gũkwĩra thĩna ũrĩa twĩnaguo wa mbere, nyambe thingate andũ arĩa maratwĩrorera ũmũthĩ. Please, angĩkorwo ndũhetwo njanjo ya corona, ũtigĩrĩre nĩ waheo njanjo na ndũgathikĩrĩrie mũcene kana maheni maraheanwo igũrũ rĩgiĩ njanjo ya Mehem, corona. ndĩciĩtaga meheme. Ndĩreka Kamau, andũ arĩa magũĩte nĩ corona Kiambu, arĩa niĩ njũĩ, Oi, nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Ona ira nĩ ndĩraruzire a friend. Oh, pole, Kwanja ũcio nĩ mũhunjia, ahunjia kwanja mũthikĩrĩrie. Nĩ njũĩ nĩ twendete kũhoya Ngai, ona niĩ nĩ nyendete mũno ona gũthiĩ kwanja kanitha na kũina. Inyuĩ mũinaga kwaya, ndamũthaitha mũthikĩrĩrie please. Okorwo no mũhaka tũine, reke tũthiĩ tũine twĩna mask. Please, okorwo no mũhaka tũhunjie, mũhunjia, no mũhaka tũthikane, ndamũthaitha mwĩtĩkĩre twambe tũthecwo na tũcoke twĩkĩre mask, tondũ nĩ kũru mũno, Nĩ Kamau. kũru, nĩ kũru, andũ nĩ makuĩte mũno Rĩu mũno hĩndĩ mũno. ĩno ya corona rĩ, nĩ ũramenya mathĩna marĩa twĩnamo ma biacara kũhingwo Kiambu nĩmo maingĩ mũno. Nĩ ũramenya gũtirĩ shopping center ũthiaga ũkaga nduka igĩrĩ ithatũ hinge ciarĩ hingũre mbere ya corona. Ndĩna project ngoragwo nayo ya gũthomithia andũ agima cukuru, andũ tawe arĩa matathomire, no ndirakiuga we ndwathomire. Ngumbarũ. Ngai ndahingire hau niho ndamenyeire atiriri, you mean corona nä ĩratũmire andũ aingĩ mũno macoke icagi-inĩ na mahinge biacara. Rĩu wĩra ũrĩa ndĩ naguo mũnene mũno, Kamau witũ, nĩ gũcokanĩrĩria andũ acio maheire, reke njuge nĩ kũhĩa ĩkĩ biacara na kũmwĩkĩra mwaki rĩngĩ nĩgetha anjĩrĩrie kabiacara kau. Kũmũhũra njeki. Ĩĩ, ũgakora mũndũ arĩ na kabucarĩ nĩ ahingire, arĩ na gacaruni nĩ ahingire, arĩ na gacukuru kanini ka natharĩ Nĩahingire. nĩ ahingire. Tũgwĩka Na rĩu niĩ atĩa? nĩkĩo ndĩraigua ngiuga Mũrimũ atĩrĩrĩ, wathira. Na niĩ ndĩ mũrakaru tondũ nĩ ndĩrona thirikari ĩno ya mũnene witũ Uhuru wa Kenyatta matirĩ marona impact ya corona harĩ mũgĩkũyũ, kwanja mũgĩkũyũ, tondũ ithuĩ nĩthuĩ tũhũraga biacara. Nĩ ndĩrona makĩanjia kwaria ũhoro wa BBI, ngoria atĩrĩ, ĩ andũ aya nĩ maramenya ũrĩa andũ mena thĩna? Nĩ BBI tũkwaria ũhoro wayo kana nĩ gũcokereria mũtũrĩre wa mũndũ committed suicide, Kamau? Na ndira justify kwĩyũraga. Nĩ ũramenya nĩ anake aigana mandũmagĩra message makĩnjĩra ũrĩa makinyĩte mũico nĩ ũrĩa maũndũ maritũhire. Ta imagine mũndũ mũndũrũme tawe, we nĩ ndĩrecia wĩna ciana rĩu ciĩ kĩndũ 5 6 ũguo. Ngai andeithie okorwo roho aranjĩra nĩ hau hau nĩho ũrĩ na ndũgakane. Ndũhĩtĩtie. Kamau, akĩremwo nĩ gũtwara mwana grade 2 na nĩ mũndũrũme ũrarĩ na ũhoti, mũndũ ũrarĩ na gakari gake ka Vitz kana ga Probox nĩ gatahirwo. Rĩu niĩ nĩkĩo ũrona ngĩigua ta ndĩrarakara, ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩamba twambe tũtigane na maya ma BBI, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, Kiambu rĩ, Andũ marakarĩtio nĩ kĩ? Tondũ andũ mena marakara, tũkũmateithia atĩa? Tondũ tũbeca tũrĩa wa Mũcomba aheagwo eta mama kaunti rĩ, tũtingĩigana. Weka wega nĩ kũgweta mbeca, tondũ rĩrĩ, wa Mũcomba, BBI to ũrĩa Kiambu nĩ kuongererwo kĩgĩna kiume birioni 8 cikinye hakuhĩ 16. Ĩĩ, nĩ ĩroiga wagĩcoka ũguo. Wakĩmĩhũra nĩkĩ? No nĩ Na nĩ wega. ĩratũma mbeca ciũke macinani, cithiĩ nginya kwĩ MCA, nginya harĩa haitũ gĩcagi harĩa banana. Nĩ wega kuga ũguo, na nĩ wega. Ona mabuku nĩ tũthomaga maingĩ meandĩkaga theory. No there is a difference between theory and practice. No githĩ ti wega ũndũ ũcio wĩ watho? Tondũ Ĩĩ, nĩ wega. tũtiũĩ nũ ũgoka. Na niĩ ona ndirahũra, ndĩroiga Na tũtiũĩ nũ atĩrĩrĩ, ũgatuĩka president. Ona ndirahũra, no ndĩroiga atĩrĩrĩ, BBI nĩ ndiratũraga ndĩmĩendagia BBI. BBI ti njũru. Ũracenjia ũrĩmũ wa Hihi Karen. reke ngwĩre, niĩ ndiregete BBI atĩ nĩ njũru. Ona ũmũthĩ ũyũ ĩngĩrehwo no ngoiga BBI nĩ njega. No niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, this is not the right time. Oh, Twĩ hamwe? Timing. Ĩ, timing ya BBI rĩ, nĩ rĩciria rĩega, tondũ no twende ona ithuĩ tũka ũrĩa ũgoka agakora twĩna tũbeca mũhuko. Ĩ twĩbangĩire atĩ ti kũmũthaitha tũkamũthaithaga. No this is not the right time, my brother. This is not the right time, tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu ndagĩka ĩno ũngĩra andũ moimĩre magaikie kura rĩ, nĩ igana ona mangĩ afford fare ya gũthiĩ gũikia kura harĩa mũndũ aikagĩria kura? Nĩũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mangĩremwo nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga fare. Can I tell you, my brother, and this is reality, ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Nĩ heanaga basarĩ, niĩ heagwo mirioni 4 kaunti ng'ima ya Kiambu cia basarĩ, na nĩ ũĩ MP maheagwo mbeca cigana. Koguo tũbeca twakwa tũkoragwo twĩ tũnini mũno. 4 million ũgayanie na 12 sub counties, heanaga sub county mirioni ngiri magana magana. ngiri magana matandatũ, na ũcoke ũrute mbeca cia administration itigagwo head office. Na nĩ njĩtagĩra mũndũ ceki, ũgetĩra mũndũ ceki erari ng'ania, nĩwe wĩtagwo ng'ania, ĩ nĩ wa applyĩte bursary. Mirioni 4 ũkũheana ta cigana ũguo he mũndũ ũmwe hihi? Niĩ ndonire wega atĩrĩrĩ, nũmbũ na nĩ ũngĩreka nyambe ndĩkie ũrĩa ngwendaga kuga, njoke nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũhoro wa kũheana. Na wandĩke handũ tũtikariganĩrwo. Kĩrĩa gĩgũtũmaga ndehe idea nĩ rĩrĩ, nĩ imagine ũhete mũndũ ceki ya bursary na ũkamũhũrĩra ũkamũria, "Ng'ania, ĩ nĩ waihũrĩtie bursary? Ĩ no ũgĩre ceki na ndũkage gũka Tuesday?" Agakwĩra, "Ĩ nĩ ngoka." Akaga gũka. Ũkamũhũrĩra ũkamũria, "Ng'ania, ĩ ndakũheire bursary ũkĩrega kũgĩra?" Agakwĩra, "Nĩ fare ndagire." Kiugo kĩu, by the way, no kĩonekane tarĩ rũtũrĩko, but in reality kũrĩ mũndũ ũcaragia fare ya kuma rari oke Kiambu kũgĩra ceki wiki ng'ima. Hau nĩho economy ritũ rĩkinyĩtie andũ aitũ. Hĩndĩ ĩyo kũmwĩtagĩra mbeca cigana? Ndĩramwĩtĩra ceki ya ngiri, niĩ heanaga kuma 10,000. 10,000, okay. Na kaingĩ heaga ciana iria very needy, very needy. Nĩ kuga atĩ athiaga itũra, andũ makanjĩra kana kang'ania, kana karĩa kang'ania ga cũcũ ng'ania. Twana tũu nĩtuo Na nyitagĩrĩra. Mbeca ici cia administration rĩ, itingĩhũthĩka na gũtwarĩra mũndũ ceki harĩa arĩ Aca, kana watho cukuru? ndwĩtĩkĩrĩtie ũguo, icio Ceki ona tũcitigahe. ndĩtwaragwo cukuru? Aca, ithuĩ twaheana ceki rĩ, nĩwe twĩtagĩra gũkwa kũgĩra ceki. Tũtihetwo mbeca cia logistics na tũtihetwo mbeca cia maũndũ macio mangĩ, citigagwo head office. Haya, thengio. Ndĩrenda tũikĩrie o hanini, twacokererie rĩ, nĩ ngũgũtarĩria atĩrĩrĩ, mbeca cia mama county ikoragwo ciĩ cigana. Ndiũĩ kana mama counties arĩa angĩ mokaga haha ta mũrata wakwa wĩtwo Faith nĩ matarĩirie cikoragwo ciĩ cigana. Na kaingĩ tũbeca gĩtĩ kĩa mama tũnini. county kĩonekaga gĩ gĩtĩ kĩnene nĩ ũndũ wa igweta, no hakinya nĩ harĩa ha Hakĩgĩna cigakundera. Na oho ningĩ twacokereria rĩ, nĩ ũgũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, wagĩthiĩ mbunge Gathoni wa Mũcomba rĩ, nĩkĩ gĩagĩthire gĩagĩtũmire ũgĩtie? No menya nĩkĩ wetirie wathiĩ mbunge rĩa mbere biũ? Ĩni. Ndũgũgĩtwĩra nĩkĩ Ĩni, gĩatũmire ndikũmwĩra. ũgĩtie kĩu weti? Ndikũmwĩra, ndikũmũhe ũhoro. Ũcoke ũgĩtwĩre ũhoro wa rĩrĩ, anga handũ hathiagwo mbunge na hau ĩ andũ makaneo kĩndũ. Icio tũkwario haha kaĩ hena haraka? Thengiũ mũno. Kana nĩ ũrenda nyinũkange na ihenya? Aca, tũikara, ah, ũrangenia, ikaranga. Na nĩ wagĩithio nĩ Badilisha wa Kabete. Nĩ aratwĩrorera. Nĩwe ũcio ũrahũra thimũ, kaĩ atangĩamba gũtiga kũhũra thimũ tũkĩambe tũkĩrĩkie. Nake twambe tũikĩrie ũreherwo gatubia, we wĩ wa gatubia na mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba, woman rep wa kaunti ya Kiambu. Wona twacokereria nĩ ngũmũria ciũria nyingĩ iria mũrenda amũcokerie, na mũno mũno andũ a kũrĩa Kabete ti ta gũkũ kumagwo. We are back on air. Kabisa. Na tuna mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba. Ĩkaga kabisa haha. Ah, oh. Tondũ njiguaga ũrĩa ndinyuka kabisa kabisa. Kabisa nĩ mwena, nĩ mwena ũrĩa gũkũ kwĩ rĩrĩ, gũkũ kwĩ mawatho na mĩtaratara. Oh. Ningĩ no menye ũrĩa ũkoragwo ũgĩka kanua ũgĩka kabisa, ndũkwenda kuonekana TV-inĩ haha. Gũkũ Joan rĩ, anjikaragĩra. Joan nĩwe producer wakwa gũkũ. Rĩu gũkũ andwaraga haha kwa haha. He mũhunjia wa kũrĩa gwĩtagwo Ciandai, na nĩwe ũrũgamĩrĩire station ya Tusome. Anjĩra, ngwĩre Tusome program ĩyo nĩ ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno. Na by the way, andũ arĩa manjĩrĩirie Tusome ndathurwo ũguo, program ya gũthoma hwaĩ-inĩ, nĩ marekire kĩgeranio kĩa form 4. Aya marahĩtũkire atĩa? Hatinaga C. Tusome na nao. C study ĩmwe na tũ C minor na tũ D plus. Hau hangĩ kau kwĩra. Gĩthomo nĩ kĩa bata. Itamaka mũndũ watigĩire 80, ũmũhete chance akaingĩra form 1, na ndarathiĩ thukuru ĩno regular, arathoma akĩruta wĩra wake wa saruni, wa thoko. Koguo ndĩna Kĩroraga ona family. Ona this year, kĩgeranio kĩa form 4 na gĩa class 8, ndĩna andũ megwĩka igeranio 147 arĩa megwĩka Good, kĩgeranio. Good. Githĩ ndũrakĩona no Nĩ ngĩgeretie? hega. Na he ũndũ ũmwe ngwenda mwĩke mũrĩ ta atongoria arĩa othe mũranjigua, mũringĩrĩrie andũ mathiĩ TVETs. TVETs. Nona kothi ici cia moko ciĩ mbeca mũno. Mũno mũno mũno, ciĩna wĩra. Rĩu ũrĩa njĩkaga rĩ, o mwaka ndĩhagĩra ciana 1200 TVET. TVET. He program ngoragwo nayo ya kũpartner na local polytechnics iria ciĩtagwo village polytechnics. Ta rĩu kũrĩa kwa Gĩthĩnji rĩ, he polytechnic ĩtagwo Nyaga. Nyaga Polytechnic, ndĩna ciana 74 ndĩrarĩhĩra kothi full nginya exams. Kũrĩa gwitũ ndaciarirwo gwĩtagwo Komothai rĩ, he handũ hetagwo Marigĩ, he polytechnic hau. Hau ndingĩaga ciana 110. No ndĩrĩhagwo, ĩ ti free. Aca. Gĩthomo gĩkĩ ti free. Aca, nĩ TVET. marĩhaga. Niĩ ngĩrĩhagĩra o mwana o mwana 11,000, o mwana o mwana, na ngacoka ngabuka kĩgeranio. Na nĩmũkĩonaga Rĩu mbeca ndĩna andũ aingĩ mũno thirikari-inĩ. magũragwo ĩĩ nĩwe. Thirikari ya Uhuru nĩ mũheaga mbeca. Ũrekĩra Uhuru nĩkĩ hau? Akĩrĩ We? president. Na ti ũru na ngananganĩte. Aca. Harĩa ũrahĩtia no kuga mbeca nĩ ciake, tondũ mbeca nĩ cia mũingĩ. No Rĩu nĩ- rĩ, rĩu ũkũnjũrĩtie nĩ wĩra ũrĩkũ ndutĩte. Githĩ ndiakwĩra nĩ ndarĩ na nĩ ngoretwo na project ya rehab, na andũ arĩa ndanatwara rehab, ĩyo nĩ wĩra wĩyendagia, tondũ mũndũ ũthiĩte rehab akahona rĩ, na No agacokia eyuge. family rĩ, na akagĩa twana rĩ. Nĩ ũndũ ũroneka. Githĩ si ũndũ ũronekana? Koguo hau ona ndigũtinda ngĩhaka maguta. Thoko githĩ ndĩrakĩonekana ya marigũ ĩyo ndĩraria ũhoro wayo na factory? Githĩ ũcio ti ũndũ ũronekana? Aya nao marathoma gĩthomo gĩakwa kĩa hwaĩ-inĩ rĩ, na mageka kĩgeranio na makaheo certificate ya KNEC rĩ, githĩ ti ũndũ ũronekana? Aya ndĩrarehera technical colleges icio ndĩrakũgwetera rĩ, na makagraduate na mũndũ akandĩkwo rĩ, githĩ ti ũndũ ũronekana? Na nĩ ndĩ project ĩngĩ, by the way, ĩtagwo Y Job Link, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamĩigua. Aca. Ndekire ũguo ĩ, ngĩona anake na airĩtu aya mararĩkia university nĩ aingĩ mũno na matirĩ mawĩra, na niĩ rĩ, ndĩ kamũgambo ingĩikia handũ mũndũ one wĩra. Ngĩmathondekera handũ marĩa uploadaga CV ciao, certificate ciao. Ngacoka ngathiĩ ta bengi, ngera andũ a bengi atĩrĩrĩ, ta ingĩrai mũtandao-inĩ ũyũ ĩ, mũrore andũ atano a Kiambu mũngĩoya, onokorwo mũtikũmahe wĩra rĩ, mũmahe kĩndũ gĩtagwo orientation and attachment. Ngĩthondeka mũtambo wĩtagwo Y Job Link. Ngĩcoka rĩu ngĩanjia gũthiĩ kambuni. Ngĩthiĩ kambuni ta ĩrĩa ĩtagwo Equity Bank, for example. Reke hũthĩre ĩrĩa tũrutĩte wĩra nayo, Bank of Baroda. Ngathiĩ ngera Bank of Baroda atĩrĩrĩ, njoerai andũ atano a Kiambu, mũmahe 3 months attachment, attachment, na those 3 months attachment, ũrĩa ũkũperform wega rĩ, no mũmuoe mũmwandĩke wĩra. Koguo mũtandao ũcio ndanjĩrĩirie about a year ago, na ta makaka mau nĩ nyandĩkithĩtie andũ 127. Wega ũguo. Andũ aingĩ kwĩra ũyũ nĩ ndatwarire wĩra kambuni ĩno, nĩ ndatwarire wĩra kambuni ĩno. Na rĩu ona nĩ ndĩreciria icera rĩu ndĩrathiĩte UAE rĩ, kũrĩa Abu Dhabi rĩ, gwĩ kũndũ ndĩrathire ndĩretio andũ a mĩkawa, andũ a Ah, no kũu andũ mathiaga kũnyarirwo. Ihi Kũu kũu Arabu ndĩrekire rĩ. ũguo ĩ, reke ngwĩre, andũ Mabũrũri ma maranyarirwo Arabu, matwarwo nĩ rĩrĩ, matwarwo nĩ ma agents. Oh, Nĩwanyita? No niĩ angĩkorwo nĩ niĩ ndathiĩ ndanegotiate, na tũrakĩrĩ nginya na ambassador wa Kenya wĩtagwo Kariũki wa kũrĩa Dubai, Abu Dhabi, I mean Dubai rĩ, na nĩ kũndũ ndathiĩ nginya ndakora nginya Mũregaga mwena kũhĩtũkia watho nĩkĩ andũ aitũ matige ta rĩu Kiambu ĩ andũ aingĩ Ah, mũno, niĩ kwanja ũhoro ũcio na ũndakarĩtie gũkũ mũno. Qatar na Saudi Arabia Maihũrĩte kuo mũregaga mamaratacwo. kũhĩtũkia ũndũ atĩ kĩrĩa marute na makuo na gĩtĩo rĩrĩa me wĩra-inĩ. Ona nĩ Wĩra njiguaga ũru mũno. Watho ũkĩrĩ ho, watho wĩho. Thĩna witũ nĩ rĩrĩ, nĩ relationship itũ na mabũrũri macio rĩ, ti njega. Ti njega, reke twarie ma. Koguo Na hena mũndũ ũtendaga kumũkania. Nĩwanyita? Tũtiendaga kumũkania atĩrĩrĩ, tũtikuruhanĩte wega na tũtirenda kũhana ta tũratindĩka arĩa Kataro mũno. Nĩgetha ndũgũ itũ ndĩgathũke nĩ ũndũ wa na harĩa nĩ wanyita. Harĩa atũmaguta. One nĩwona rĩu tũkonaga atĩrĩrĩ, kaba tũgĩkirĩte ĩ, andũ aitũ makĩhinyĩrĩrio tu ĩ, tondũ na harĩa nĩ tũteithĩkaga. No niĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ ũndakarĩtie mũno. Niĩ Nĩ ndoraga maũndũ. social media, mangona airĩtu acio makĩrĩra, ngarĩra. Nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũru. Ngageria gũthiĩ kũrĩa kwa Foreign Affairs, tondũ hĩndĩ ndĩratũraga rĩrĩa ona rĩrĩa ndarĩ gũkũ kwa Inoro, ndatũraga kwa Foreign Affairs ndĩraga. Wathiĩ kwa Foreign Affairs ũkerwo atĩ ĩhĩ, nĩ tũrandĩkire marũa kwĩ barũthi wa kũu, marũa macio nĩ metereirwo macainwo, ndeto nyingĩ itarathira, ng'ano itarathira. Haya, wathiĩ bunge rĩ, nĩ wambire ũgĩtia mbeca, ũkiuga mĩcara nĩ mĩnini. Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba, ũkiuga wongererwo mũcara. Nĩ kĩma? Niĩ mamũmakagia ĩ, andũ a mohoro, andũ a mohoro, reke ngwĩre. Akĩrĩ we watũturĩinire? Niĩ ndiamũturĩinire ũguo. Warĩ boss yakwa. Niĩ ndiamũtirĩinire. Ona Gwĩkagĩra cumbĩ maũndũ, na ũhoro ũcio mwĩkĩrire cumbĩ na mũkĩongerera igata na mũgĩkĩra gĩtũngũrũ thĩiniĩ, noguo tiguo ndoigĩte. No ngiuga atĩrĩrĩ, hingo ciothe ũngĩgakorwo wĩ mũtongoria wĩna impact rĩ, no mũhaka ũkagũthagwo na mũcamio, na hingo ciothe ũngĩambatĩra ũkinye harĩa, no mũhaka thũ ciaku igacaragia gĩtũmi gĩa gũgũcumbũra. Yani, biũ biũ ũcoke Gathoni thĩ. nĩ wakana Reke ndwetirie ngwĩre, niĩ ndoigire mbeca. atĩrĩrĩ, na twaikarĩte ũguo tũikarĩte nyũmba ĩmwe ya mohoro, ngĩũria atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa mĩcara rĩ, ũrona atĩa? Ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ hakwa ndingĩ mind, in fact ndahũthire kiugo kĩu, ndingĩ mind kũrĩhwo wega. Ũguo nĩguo ndoigire. Ũngĩthiĩ ũrore na wĩkĩre ũrore ũrĩa ndoigire, mind, I don't mind to be paid well. Ũguo nĩguo ndoigire. 1 mirioni ti kũrĩhwo wega, wa Mũcomba? Hihi ona tũtiaragia ũhoro wa mbeca nĩ cigana, ona tũtiagwetete nĩ cigana. No wakiuga atĩ mũcara waku nĩ 1 mirioni. Hihi ndakwĩra atĩrĩrĩ, kaĩ wanjĩrĩria nawe rĩu ningĩ gũtwarithia cumbĩ, gwĩkĩra cumbĩ o ũrĩa wekĩrire. Kamũrĩhagwo atĩa? Tũtiraria mũndũ arĩhagwo atĩa, twacokera ũrĩa ndoigĩte. Ũrĩa ndoigire, ndoigire atĩrĩrĩ, niĩ hakwa ndingĩ mind kũrĩhwo wega. Na ngiuga mũciari wothe ũrathomithia mwana, o nawe rĩ, ũrathomithia mwana waku nĩgetha akarĩhwo ciringi 2? Reke twarie ma, we ũthomithĩtie mwana university rĩ, ũmũtwarĩte university akanyita ndigiri nĩgetha akarĩhwo ciringi 2? Reke twarie ma. Ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ hakwa ndingĩ mind. Ngĩcoka kuma nyũmba ĩyo ya mohoro, ngĩkinya harĩa thĩ kuoya ngari yakwa nyinũke rĩ, ndonaga TV ciothe ciroiga atĩrĩrĩ, Gathoni arenda kũrĩhwo mirioni, atĩ Gathoni atĩrĩrĩ, mũndũ mũthaka ta Gathoni rĩ, na mũndũ wĩiguaga ta Gathoni rĩ, no mũhaka agacaragĩrio mũcarica wa gwĩka atĩa? Wa kũmũhũra. Wa kũringwo. Mũngenagia Na ũrĩa mũrũgaga, ngĩcambio na ngĩkĩrwo maũndũ maingĩ, ngĩrwo ndeto nyingĩ, gũgĩtuĩka atĩ ona kwĩ mũtangathi ndathikĩrĩirie hwaĩ-inĩ ũcio akiuga atĩ ndoiga atĩrĩrĩ, tondũ ndathurĩtwo na kura hakuhĩ mirioni rĩ, atĩ o kura ndoiga ndĩrenda ciringi 1, na magũtirĩ ũndũ ũngĩ ndoigĩte ũndũ ta ũcio. No nĩ ngenagĩra Ngai tondũ nĩ ahete ngoro Mũngenagia njega. ũrĩa mũrũgaga. Hihi, Yani reke ngwĩre. tondũ wakarũga. Hihi ti kũrũga, ndaria kĩhoto. Na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩ oĩ kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, niĩ ndĩ wa kanitha na niĩ ndihenanagia. Kama nĩ waigua ngĩhenania? Reke twarie ma mbere ya Ngai. Kuma rĩrĩa tũtũrĩte nawe nginya gũkũ kwa Inoro, ũrĩ waigua ngĩhenania? Niĩ mami witũ athomithirie ndĩ kana kanini Rĩu akĩnjĩra ndingĩgũcokeria. Atĩ ndũngĩnjokeria? Ndibatiĩ gũgũcokeria. Tondũ ndarĩ mbũci yaku, no ũranjĩtigĩra i Kamau we. Aya, nĩ tũthiĩ rĩrĩ, tũrĩkĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Thiong'o. Ngũgĩ wa Thiong'o nĩ akũgeithia, arauga wa Mũcomba is supporting the Big Four by having a manufacturing company kũrĩa JKUAT. Thank ĩno you. ya marigũ, koguo nĩ ũra support Big Four ya president. No rĩrĩ, kĩũria kĩu kĩngĩ, why did she swap to UDA while Jubilee is the one supporting her projects through developments? Yeah. Atĩrĩrĩ Kamau, Oi. Ngwĩciria mũthuri ũcio wamwĩta George. Etagwo Ngũgĩ wa Thiong'o. Ngũgĩ wa Thiong'o, karĩ ũrĩa wandĩkaga mabuku wa No kũrĩa no anga matara-inĩ. O kũrĩa Kamĩrĩthũ, Rĩmuru, no kwa anga mbarĩ matara-inĩ. citũ rĩu rĩ. Mũthuri ũcio woria kĩũria kĩu nĩ oria wega ĩ, na ndoiga hatirĩ handũ niĩ hũrĩte Jubilee. He handũ hũrĩte Jubilee? Hĩndĩ ĩno ũgũthiĩ kũrĩa wathire. Atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kũndũ rĩ, ũthiĩ ũkore andũ mainaga gĩtiro rĩ, nĩ ũkũina rege? Ndũngĩina rege kũndũ gũkoragwo gũkĩinwo gĩtiro. Ũkũina rũrĩa wakora. Na kũruta nguo rĩ, kwĩragwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwĩthamba. Ndũngĩruta nguo ũcoke ũthiĩ ũrũgame uge ndĩ gwĩthamba. Niĩ ndĩrekire ũrĩa andũ a Kiambu maranjĩrire njĩke. Na niĩ reke ngwĩre, okorwo nĩ ũromagĩrĩra ciaca ciakwa, rĩrĩa ndathire Juja, atumia arĩa tũinaga nao gĩtiro tũgakenanĩrĩra twĩ ndũgũ, tiga ya ciaca, ndũgũ, arĩa tũthomaga nao kanitha witũ wa Indi, twainaga nao, tũkaina nao, ngamoria, nĩ mũgũthurĩra mũtumia ũyũ? Makanjĩra, ona watũhe kĩ, tũtikamũthura. Ngamoria, woi, nĩkĩ? Makanjĩra nĩ tondũ arehetwo nĩ kĩama kĩa Jubilee, na kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩa Uhuru, na Uhuru nĩ amagarũrũkire. Na makanjĩra onawe Gathoni ũthiĩ wĩ ba. Atumia a kanitha wa Indi. Ona atĩrĩrĩ, amwe ao, ti othe. Oh. Amwe ao, niĩ ndĩ ndũgũ mũno na atumia by the way. Tondũ harĩ ũrĩa twaragia na atumia na tũgatonyana, na twĩ ndũgũ mũno na yuthi. Niĩ gũtirĩ handũ Kamau thiaga, yuthi ĩkaga kũnjĩta kamurembo. Onake ona niĩ ndĩkĩrĩ o kamurembo. Thikĩrĩria. Kwanja nĩ woire minji minji, ĩĩ nĩ ĩyo nĩ mbara tũrĩrũa. Eh, na nĩ ũrĩ ndĩha kwanja, no nĩ tũrĩrũa. Atumia na yuthi acio makanjĩra atĩrĩrĩ, maitũ tũtirĩ thĩna nawe na nĩ tũkwendete. No kĩrĩa tũrahĩtanĩria nawe gũkũ Juja nĩ gũka gũtwenderia candidate wa kĩ? Wa Jubilee. Tondũ tũtirenda Jubilee. Na manjĩraga atĩrĩrĩ, maitũ wona woka gũtwarĩria, ũtwarĩrie ũrĩa ũtwaragĩria tũgĩthekaga ũrĩa ngĩmeraga nĩ wagĩthaka na wagĩcheza. Nĩ ũkĩũĩ ũrĩa njaragia i? No gwakinya nĩ kwaria maũndũ, ndũkagwete BBI, ndũkagwete Uhuru na ndũkagwete Jubilee. I am telling you the truth. President ndakagwetwo. Ũguo nĩguo andũ a Juja manjĩraga. Ngakĩmera ngĩmũria rĩu tondũ nyuma na gatũngũrũ haha rĩ, gatũngũrũ nĩ mũkwenda. Makanjĩra kau no mũhaka. Ũtũnengere gatũngũrũ umaga. Umagare. Na Niĩ gatũngũrũ kau Kamau- Kamau na reke gatũngũrũ ngwĩre. kau onetwo nĩ Uhuru. Of course gakĩrĩ ga kĩama kĩa Jubilee. Na niĩ nĩngwenda gũkwĩra ũhoro wa ma. Ndũĩ kaba kwaria ma. Niĩ ndarĩkia siasa cia Juja, niĩ nĩndamenyaga no tũkũhotwo. Na kũrĩa twathiaga icirĩro-inĩ hwaĩ-inĩ, nĩ ndameraga na kaĩ ground tũtirĩ nayo nĩ tũkũhotwo ĩ. Arĩa tũrĩa ngwĩrire marũgamagĩrĩra wĩra ũyũ rĩ, ithe ndigĩkwĩrire marĩa? Nĩ arĩa moigaga atĩrĩrĩ, we know what to do. Haya, ciũria igĩrĩ tũrĩkie. Macharia erĩ Muru. Ũria Gathoni wa Mũcomba nĩkĩ araiguĩka e bitter na Uhuru, yet nĩ ũmwe wa andũ arĩa mahũraga maendeleo gũkũ Kiambu. Hĩndĩ ĩrĩa atongoria kũrĩa kũngĩ mara present proposals kũrĩ president a implement, atongoria a Kiambu nĩ kũhũra marahũra president umĩte Kiambu. Atĩrĩrĩ, nĩ Macharia proposal kuma ĩrĩkũ Limuru. tũhũrĩte? Rĩrĩa arĩa angĩ maracemania magebanga, ta rĩu Western maracemanirie ikamba-inĩ nĩ merĩga gũcemania. Kiambu tũtiguaga mũcemanĩtie, no kũigua kũringana na Macharia aiguaga atongoria amwe ti othe a Kiambu makĩhũra president na imĩte kwao. Imagine. Rĩu rĩ, Gathoni. Kĩũria kĩu Mũrahũra ndikwenda president na umĩte kaunti yanyu. Tũtirahũra president. Mũrahũra. President kĩwere wĩhũraga. President ehũraga tondũ wa rĩrĩ, tondũ ithuĩ nĩ tũtherũ tũticemanagia rĩ, karĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtũteithia tũcemanie. Nĩ mũthenya ũrĩkũ president arĩ eta atongoria a Kiambu oike tũgĩcira twĩna president witũ, patron witũ wa kĩama Kiambu, agĩtwĩta ũguo tũkĩhingĩra ta ũrĩa etaga andũ a Kakamega State House. Agĩtanĩte Etaga, Sagana. thikĩrĩria, ndaria ũhoro wa Ciĩtana Kiambu, Sagana. niĩ ndaria ũhoro wa Oh, Kiambu Kiambu, ĩika. cia Kiambu Kamau witũ. Kana wanjũrie ciaku? Wanjũrie cia Kiambu. Nĩ Macharia arenda cia Ii, cia Kiambu. Kiambu ta mũria atĩrĩrĩ, nĩ arĩigua president witũ okĩte Kiambu, ona okĩte igongona akamba ageta MPs handũ macire. Ngwĩrire president nĩwe wĩgũithĩtie Kiambu na ndakanae kuga atĩ kwĩ mũteti ũmũhũraga. Niĩ ta niĩ wĩra ũrĩa ndutĩire Uhuru, niĩ ngiyaga ũguo rĩmwe ngaita rĩithori. He kanyoni karanjĩra atĩ Gathoni arathire UDA tondũ nĩ agire kũheo mweke wa gũtongoria campaign cia Kĩambaa na Mũgũga. Of course. Wenda Of gũtongoria course, korwo nĩ of course, let me ask you, kaĩ thurĩtwo kũ? Thurĩtwo Kiambu. Wĩra wa Kiambu ũkĩgaywo rĩ, nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e irebe-inĩ? Nĩ niĩ na governor na senator na MPs a Kiambu. Campaign cia Kiambaa ciatongoragio nĩ a? Nĩ a kanini kega, nĩ wa Kiambu. Nĩkĩ ũrandora? Reke ngwĩre. Nĩguo Kĩrĩa nĩguo gĩtũmaga ndoraga mũgeni akĩaria. Oh, nĩguo mũroraga. Kĩrĩa gĩtũmaga wone Uhuru akĩehererwo nĩ andũ nĩ tũmaũndũ tũu ũraigua ngĩaria. Tondũ reke ngwĩre ona korwo ndikinyĩtie mboga, sijafikisha mboga, ya gũgĩtongoria. Judy Jomo Sijatosha ndakinyĩtie mboga. mboga. Mwathi ndakinyĩtie mboga. Mwathi akĩrĩ wa Kiambu na Judy nĩ wa Icũng'ũ Kiambu. ndakinyĩtie mboga. Icũng'ũ agĩthire kũ? No nĩguo ndĩroria rĩu tondũ tũratuĩka nĩ atumia No MP cia menye Kiambu rĩ. ndingĩgũcokeria. No ũririe mwĩroreri Rĩu nĩguo acoke. ndĩroiga atĩrĩrĩ, thĩna wa president witũ Kiambu nĩ tũmwendete. Na ta rĩu ũguo angĩoya thimũ anjĩre Gathoni wa Mũcomba Coka, ũka, ona ingĩkorwo njikarĩte kwa DP thĩ ũguo. Angĩnjĩra Gathoni nĩ ndĩrenda gũkuona Ũka. ndagĩka ĩno ũka. Nĩ ihenya. Ah, ndũtige ingĩthiĩ itarĩ He kaũndũ iratũ. keyumĩria haha tondũ ona Faith no aranjĩrire ira. Ĩni, tondũ rĩrĩ tũkĩmwendete, tũkĩmũtĩĩte, akĩrĩ we president witũ, twagĩthurirwo na kĩama kĩa Jubilee, we nĩwe watũteire. Tondũ president witũ reke ngwĩre, okaga gwitũ Kiambu. Ũguo mũtirĩ kwa Ruto nĩ gwĩtĩkia Ruto, Tareke ngwĩre mwĩ kaũndũ kwa Ruto kamwe. mwetereire mwĩtwo. Ta thikĩrĩria kaũndũ kamwe. Ta thikĩrĩria kaũndũ kamwe Kamau. Nĩndanyita. Ũkwenda Nĩkĩo ũtarenda gũcokia hau. No tue, no tue ũrĩa ũkwenda gũtua, no ti niĩ ndoiga. Tondũ Faith noguo aranjĩrire ira. Ndĩrenda gũkwĩra Atĩ atĩrĩrĩ. angĩhũrĩrwo thimũ nĩ ihenya. Nawe noguo wacokera Akĩrĩ haha guo tondũ nĩ nĩ ihenya. tũmũhete gĩtĩo, let me tell you, we baba Koguo wanyu angĩkũhũrĩra thimũ kana maitũ nĩ wanyu rĩ, ũgũthiĩ. ndũgũthiĩ. Koguo kũrĩa mũrĩ rĩ, ti kwenda. Aca, ndoiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũma njuge no tũteng'ere nĩ tondũ nĩ tũmũhete gĩtĩo na president witũ nĩ mũndũ ũtũrĩte siasa-inĩ mĩaka mĩingĩ, koguo with all his shortcomings he is our senior. Are we together? Eh, Nĩ nĩ mũnene witũ, nĩ mũtũtiri. Thĩna wa Uhuru witũ ndiũĩ kana nĩ gũtũnyarara atũnyararire, kana nĩ gũtũmena, kana nĩonaga twĩna gĩko. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ kĩũru nake, tondũ Uhuru witũ niĩ nyonaga ta ndũgũ ĩno manyitanire na Raila tarĩ yo yatũmire agĩe na roho wa gũtũmena. Atũmenete atĩa? Gathoni. Tondũ rĩrĩa Ona gũka harĩa. Kiambu, thikĩrĩria, reke ngũhe ũhoro, githĩ tu ũrahoya ũhoro. Rĩrĩa gũka Kiambu rĩ, atuĩke nĩ aroka igongona ta hĩndĩ erĩgĩte gũka KIST, Kiambu Institute of Technology, president witũ agĩrĩirwo nĩ gũtũngwo nũ harĩa akiuma ngari ũguo, agĩcuhũka ngari agĩrĩirwo nĩ gũtũngwo nĩ Judy Njomo, tondũ nĩwe area MP na MCA wa itũra rĩu Ikonya, nĩguo atũngwo nĩ senator wa Matangi, atũngwo nĩ wa Mũcoba women rep, na atũngwo nĩ governor. Kũngĩtuĩka atĩa tũrathiĩ kwara raini tũmwamũkĩre, na hĩndĩ ĩyo tũtindaga na kĩmero tũkĩanĩrĩra Uhuru witũ nĩ mwega, nĩ araruta wĩra, ona nĩ agoka KIST rũciũ, andũ makaihũra ũguo. Tũgĩthiĩ kwara raini tũmwamũkĩre, thigari ciake igoka igatwĩra mũnene oiga ndekwenda wanasiasa hakuhĩ nake. Tũkaingatithio nginya ona gĩtĩ tũtingĩheo. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Nĩ gũtangatanga. Ihi hĩndĩ ĩyo niĩ Gathoni rĩ, niĩ rĩ ndũrĩte nyinĩte Uhuru wa Kenyatta, andũ manjĩtaga wa mũgathe, wa mũgathe nĩ ũrĩa ngathire mũgathe ũyũ. Ũgwĩciria njiguaga atĩa niĩ ngiuma kwa Uhuru ngĩthiĩ kũhoya cai Karen rĩ? Nĩ marakara twĩ hamwe, marakara ma kuona atĩrĩrĩ, ona ndutĩte wĩra ũcio wothe mĩaka ĩyo ĩrĩ Karigio Kang'ethe ũtũraga haha ũnegena numagwo nĩ andũ, njiguaga nginya rĩndiũ makiuga Gathoni ciathire ciaikũrũkire. Ndũgamĩte na Uhuru wa Kenyatta ma ĩrĩa ĩtũraga muoyo, ĩrĩa ĩtũraga muoyo, ndarĩ anjĩta ona mũthenya ona ũmwe ũguo akĩnjĩra, Gathoni, ta njĩra atĩrĩrĩ, kuma wathurwo rĩ, nĩ kawĩra karĩkũ gakũritũhĩire gũteithia ta president, ona tiga ta president, ta mũtongoria wa Kiambu? President ABC na maũndũ maingĩ ma Mũndũ bũrũri. ndagĩtũmaga andũ ake. O ndarĩ agũtũmĩra andũ. Ũ arĩ kũ? Na ndĩciragia tokorwo maneago kanyamũ makũrehere magatahia. Ndĩrenda tũrĩkie na Naivasha. Kwĩ mũcemanio kũrĩa Naivasha wa andũ maretwo One Kenya Alliance, mathiĩte kuo gũgĩcira nĩ tondũ wa bũrũri. Nĩ njũĩ ndũrĩ wa mwena ũcio wa One Kenya Alliance, no no nyende kũigua mawoni maku. On top of that, nĩ kwĩrĩga kũgĩa na mũcemanio ũngĩ wa kũnyitithania Gĩkũyũ, tondũ Gĩkũyũ mũtiraria na mũgambo ũmwe. Mũcemanio ũgũthio nĩ MK3, Martha Karua, Moses Kuria na Mwangi Kiunjuri. Ndĩrameta MK3. Mawoni maku nĩgetha tũrĩkie. Wa mbere, ũhoro wa Gideon Moi, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi kũnyitana na gũthondeka ngwatanĩro ĩyo mareta OKA, nĩ mageretie, no kau nĩ gatarũ gegũcoka kanyue maĩ, no gekũnyua maĩ. Na ũguo marageria kũ negotiate na Raila nĩgetha atĩ Raila abaki a support ũmwe wao, kũu nĩ kũhũra ndarama ndũnyũ. Nĩ kuga atĩa ũguo? Nĩ kuga gũtingĩhotekeka, tondũ Raila nĩ endete mũno na ndangĩtĩkĩra, na kũringana na ũrĩa Raila akoretwo agĩtũtwarithia nginya kũrĩa mbunge, tondũ nĩ tuonaga ũrĩa athiaga na gathũri mbere kuma mageithania rĩ, onaga tarĩ o mũhaka aheo bendera nĩ Uhuru atuĩke president. Koguo nĩ onanagia ta ena tũmatharau harĩ andũ aya angĩ. Koguo icio nĩ ciao, no niĩ ndĩramawici wega. For now niĩ ndĩra support Dr. William Samoei Ruto atuĩke president wa bũrũri wa Kenya, tondũ ndarĩ kũrĩa Furaha Stadium rĩrĩa gwatuĩkire kumi kumi. Niĩ ndarĩ kuo. Haya, Ruto amwĩrĩire kĩ hihi, kana Niĩ nĩ kĩ Ruto ndarĩ anjĩrĩra mũkũmwĩtia? kĩndũ. Ruto ndarĩ anjĩrĩra kĩndũ. Ona rĩrĩ mwarĩ nake harĩa Karen, waumire ithĩrĩ. Ii. Tondũ rĩrĩ, mũndũ agũthiĩ mũciĩ kwene ndambaga gũthiĩ kũria kana gwĩ cabaci. Ũrĩa Ambaga kĩrĩa kwamba kũria ũkũheo. gĩtĩ kana gwĩ kĩho ũikarĩre, wambie ũkĩmenya ũrĩa nyũmba ikaragwo. Na nyonaga ta matakenire amwe. Ii, of course matingĩkena. Ndũĩ Gathoni nĩ brand, Gathoni nĩ fire brand. Harĩa athiaga Gathoni ndathia. Niĩ njĩraga andũ, by the way, kuma tene niĩ ndikaraga thutha. Aca. Niĩ njikaraga front seat. Ĩĩ, koguo korwo nĩ ndathi kwa William rĩ, gĩtĩ gĩake kĩ haha rĩ, front No seat. rĩu rĩ, kwa William rĩ, ndũĩ kũrĩ arĩa magĩtũire kuo. Gũtiramakania. Aheshimiwa arĩa ũrehe magĩkoretwo ũkũrehe kuo. Ũkũrehe ũgarũrũku ũrĩkũ wona woka? Ta rĩu niĩ ndathiĩ kwa William rĩ, nĩ cigana ingĩmũtwarĩra kura? Ĩ, reke twarie ma. Na nĩ ũĩ ona mũkĩmenaga na mũkĩnyendaga, Ngai anyendire tene. Niĩ kĩbĩba kĩrĩa Ngai aheire. Ĩ, kĩbĩba. Ah, tũtige. Rĩu rĩ, Na nĩ kwa njokagia William Ngai rĩ, ngatho. kwa William kwarĩ Rigathĩ wa Gachagua. Kũnjũrĩtie atĩrĩrĩ, ũhoro wa aya maracokanĩrĩria Gĩkũyũ. Ĩĩ, ĩĩ, ona ĩĩ, Aya atatũ. kau nĩko tũkũrigia nako ka unity. Twambe coke kwa William, tondũ kwĩna andũ angĩ wagĩkora. Ĩĩ, nĩ megũkwamũkĩra A wega. Icũng'wa. Ĩĩ, one Ĩni. Akuria. Ĩni. Andĩndĩ. Ĩni, acio othe rĩu tũkĩrĩ ndũgũ, gũtakĩrĩ ũrũmena thĩinĩ wa siasa. Ihi, ĩĩ. Haya, tũke rĩu aya. Tũrũagĩra tu tũmaũndũ tũtũ twa igũrũ igũrũ, na nĩ njĩraga andũ siasa Tũmaũndũ ũngĩmĩkua twanyu. ũngĩmĩkua na ihũri nĩ rĩgũtathũka. Haya, tũthima Nyendaga aya atatũ. gũkuo Twaheo ndagĩka 2 tũrĩkie. Aya atatũ aya maracemanĩtie na atatũ ũrũmwe rĩ, wa Gĩkũyũ. Aya atatũ rĩ, he mũndũ hau ũtarĩ na kĩama gĩake? Gũtirĩ ũtarĩ na kĩama. Githĩ mũndũ ndarakĩhurĩria na gake? Agathoni to ndarĩ na kĩama rĩ, nĩkĩ ndĩreka hau? Nĩ wega ũguo maracoka marageria gũtũcokanĩrĩria? Karĩ hĩndĩ mamenya, karĩ hĩndĩ mamenya atĩ nĩ tũrabatara gũcokanĩrĩrio. Ĩ. Ũguo tũthiĩ ũguo tũrĩ o kũrĩa tũgaitanĩrĩra. Reke ngwĩre, twanjĩrĩria gũcokanĩrĩrio nĩ kũrĩa ũratũcokanĩrĩria. Hena Moses Kuria, mheshimiwa wa Gatundu South, mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri wa TSP, na mheshimiwa Martha Karua Acio othe, wa tondũ nĩ NARC mũndũ Kenya. wĩna political party rĩ, kĩrĩa maracaria nĩ rĩrĩ, bargaining power. Marageria o mũndũ macokanĩrie tũma twao tũgĩe na hinya, nĩgetha mathiĩ metha-inĩ ya ũrĩa ũgakorwo e mwena ũrĩa ũngĩ, either Ruto kana Mudavadi kana Kalonzo kana Raila, manegotiate. Koguo kũu nĩ gũtwendia marenda gũtwendia kĩ wholesale. Ithuĩ twĩbangĩte ibango, o marenda gũtwendia kĩ wholesale. Niĩ kaĩ ndirĩ hau ĩ? Aca, niĩ reke ihũre siasa ciakwa. Okorwo gũtirĩ kĩama gĩgakorwo kĩ friendly, niĩ nĩngarũgama na independent gĩtĩ kĩrĩa ngenda. Na niĩ nĩ ngwendia cera ciakwa ndĩ Gathoni. Andũ makanyamũkĩra ũrĩa hana kana mamene. Thank No ũhoro wa kũbangwo na ciama, Nĩguo. tũtaramenya nũ financĩte ciama icio, hau ndirĩ. Thank you, Gathoni wa Mũcomba, ngwenda Nĩũkanjĩta ũcoke. rĩngĩ. Ĩĩ, nĩ Tondũ rĩrĩ, gũkĩa gwĩgwĩta nĩkĩ? Ũkĩendaga kwaria ũhoro wa maendeleo marĩa ingĩenda tũringie tũtanarĩkia 2022. Nĩ ũndũ wa ithaa rĩ, reke ngũbangĩre mũthenya ũngĩ ona BBI yathanĩrwo Friday. Nĩ ũrona ta ĩkũhĩtũka? Niĩ nĩ niĩ ũroria kana BBI nĩ ĩgeka atĩa? Nĩ ĩkahĩtũka. Yage nĩkĩ? Kũrĩa igoti-inĩ. Yage nĩkĩ? Na nĩ ũrona ta tũgũcoka tũgũthiĩ ndebe-inĩ? Of course. Na tondũ nĩ ũthomaga magathĩti mũno kũngĩra rĩ, ndũĩ nĩ ũkĩrĩ na time nyingĩ, bũrũri witũ wĩna mbeca cia kũigana cia gũtwarithia referendum na mbere? Kaĩ bũrũri ũharaga? Na reke ngũrie rĩu atĩrĩrĩ, rĩu mathĩna ma makorona mũrona tũgwĩka atĩa namo na mbeca gũtirĩ? O ũndũ na ihinda rĩaguo. Thengiũ wa Mũcomba, wathiĩ Kĩambu geithani. Thank you, Kamau witũ, na nĩ ndakena nĩ kũnjĩta, na ũnjĩte rĩngĩ twarangie, nĩgetha tũria tũrĩ tũtanahota gũcokeria andũ arĩa matũthurĩra rĩ, Tũkamacokeria hĩndĩ na ĩyo. nĩ ndamacokeria ngatho mere ũguo nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Asante. Ngai akũrathime. Amen. Amen. My former boss. Ha! Ndeciragia no nginya handũ ta hau atĩ nĩ niĩ ndĩroria Gathoni wa Mũcomba ciũria. Arĩ mũnene wakwa kũrĩa Inooro FM tũkĩanjĩrĩria redio, na rĩu ena mĩaka 18. Tiga nĩ mathaa nĩ tũngĩathianga, no nĩ ndona Rose wa ikundi nĩ akinyĩte na umire o haraihu, aumire o kũrĩa Nyĩrĩ nĩgetha oke tũcire ũhoro wa kwambĩrĩria wonjoria. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire no mehemehe.